na life ira ruturatura if you're not in the spirit ukuhoya ngoma ukuhoithio daimono atia mandiko mugatiriri matuko ma mwisho ri waganu ni ukongerereka na wendo wa andu aingiri ni ukanyiha nyiha Paulo agitara Timotheo akimwira tiriri ati roho ni aragia atekuhithirira he maundu matahithagwo ati kamatuko ma mwisho ri andu ni magatuika edi bia andu yugikorwo pastor uri rumireire ni mundu mwedibia mundu uyu ni eguthi kundu athondekwo andu mekumurumira na utigeie nake kwaria mari andu ni mathondekagwo kana no mĩario it happens no na kwanja ciathi ici andu mararia kanitha ndo ciathi ici citagwo ciathi meza ya bwana okorwo ti makanitha maria mari ma tene PCA ED Catholic ningere SK tigana inacio Yes, ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa. Ni maritwa makonjeta go Simon K na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ugakeiguaga wi haria hagirire niguo ngwiraga. Karibu sana. Thank you ni go subscribe platform ini no Ngai atuheire. Platform ni Ngai watuheire. Gakurehagira maundu guku, gakurehera ndungata cia Ngai, gakurehagira murutani. Na ni juni ukendaga muno na ni ngenaga muno ni undu waku. Oho ni ngurehagira broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na kwa hidini riri ndina broti ndakwenderia kuria Kithioko. Kithioko guku mwena wa Matu na ngwiraga Matu withika tauni ugutaro kindu ithari mwe na ndeka 10 kana ithari mwe na ndeka 20 ugu gukinya Kithioko ni kindu ithari mwe na ndeka 30 kana 40 ukorwo wi Kithioko mugunda-ini kundu kwega muno kundu gukurite na kundu kurakura Kithioko ngwiraga igatagati wa Matu na Mwingi ugu igatagati wa tauni igiri nene na kuria Kithioko ni kundu kwina uthii wa na mbere muno kwina mathukuru kwina maundu maria mothe marabatarania wigithini wa migunda mekuo thitima barabara cia kuo ni njega piu kwanza ta barabara ya kuingira mugunda uyu ndirakwenderia ni barabara nene barabara main barabara irekirwo uramiru ya kuingira na kuo kuria tiri waku ni ngwiraga ni mwega na irio ungienda kurima ni ukurima andu ni mararima mwena ucio muno by the way ona ugikorwo wi hau hihi na ni uraigwa no wende kurima kurima riu kuria kwa biu umenye kuria migunda riu ndiambitie kugia na goro na tiri waku ni mwega ngwiraga urutaga imera ithatu kindu kirio gwika no gwibanga wega ugure kamugunda na wenje ka borehole ukurima utonge urio munini no igua anyway riu ri broti iria ri ni cia 50 by 100 na ndirakwenderia ciringi 130 wagura cash na wakigura na kindu gitagwo installment coka 150 ukaigira deposit ya 50 balance ukareha na mĩeri 6 broti cio cina title na mbeca cio ndakugwetera ni including title deed ugikienda gucera office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 na for more information wigera kuhura thimu ni 0715999909 kana ona ni nguraga no uhure na 0724333313 so we karibu sana ukigithia na Tayari na muthenya wa muthi ni ndashererwo kana ni ndanyita migwate ndungata haha ya Ngai ndacemania nayo na gukubara igitengera ngwenda kuge igitengerithia ndaririkana ndugareke ndiye maguta ndacemania nake muhiuko agitengera ati ni batizi ndabura turathie joini na turaki fasta kim yes sir ngegwire yes sir ni kunjihitha gabathia gegaruga mahandu gatindaga nguohetie Rugo kuonaga rugo kundratengera gutire mundu unginyona riu ri ndirae kunyita migwate na ndithengio muno ni gwitikira nona ndauga ndugucenjia ngui icio ugu kana cio oro uguo uma niguo ngire andu aya moritu maria ngeragira ngigakurehe haha muthuri uyu mwamuona ti gukwa gukaga ndacemania nake na guku baragitengera ona ndi ndauma haha ni ngucenjia tutengere no riu reke twambe tuhunjirie andu niguo na tumere kiugo kia Ngai wira uyu niguo Ngai agwitiire twagutengera amen so karibu sana asante sana no keigwe wi haria hagirire wi sawa ti utindokirora wi sawa muno ona waigua kiona tuma haha korwo ni kuinu gukuinu gutigire no wakinya nyumba Simon riu ona ndiretikia producer daici no maranjira ndi mwega haria kamera-ini but I thank God niguo ona tondu wa kunyitukia ndengerete niguo
tondu andu aingi muno ona mena mathina ma miri matarabatara mahoya okay marabatara mekithie miri yao exercise na gwika exercise ni kindu kiria andu matiganeirie okay no matiuike Biblia-ini tondu Paulo ni erire Timotheo Biblia-ini Timotheo guthie gym akimwina tiriri bodily exercise profited little but exercising yourself to godliness profited in all things okay ngororere ndikahitanie tondu ni tukoretwo tukiariria andu oge muno ukagotha tizi kanini uguo tikanini ndui mundurume mwiri waku no agirirwo ni uthithine per day tondu hĩndĩ mundu aria irio ri kana rĩrĩa mundu aria kiria aria ri mwiri ni detoxaga na njĩra iria tũĩ ugathi kioro ugathi short call no geciria giko giothe ni kiauma okay no wona mundu agithithina ri ni giko kingi gikorwo gikiuma na gitingiumira njĩra icio ciheanĩtwo rĩu giko kiu kingikara gitukane na energy iria ikoragwo thiini wa mwiri ri ni kirehagira mwiri wa mundu thina na nikio na andu aingi mena pressure ringi mundu athiria kiria kindu cell ciao ika corrupt andu aingi magakorwo na maundu na matire knowledge tondu dini iria mathire stimateithagia ugora ori rathithina muno no ugora ruta giko kingi na noguo giaga na meciria magwiciria ask them that do exercise iyo niguo wanjira ati ririo uratengera uguo nirio meditateaga muno na nirio hotaga kwaria na roho mutheru muno okay yani ni tukoragwo twi hamwe na ndarikia ngamura thank you Holy Ghost twariki ihenya niguo what next ukagwirira to gwika kana unjiri niguo you commit yourself tondu body exercise tondu andu aingiri ni matiganeirie ru makitengera kugura maguta okay marehaka maria tima kwihaka iyo ni Timotheo wa mbere okay Timotheo wa mbere 4 muraini wa 18 irauga for body exercise profited little riu uguo akora ngika wandunyukithia ndahotwo ni kumenya uguo ndireka wagwata migwate ndatiga ni tondu wa kumenya tiri ndireka ri ni ndirateithia mwiri hanini niguo body exercise profited little but godliness is profitable unto all things no gi exercise we mwenyewe kuri Ngai ri ikuheaga faida ya maundu mothe thiini wa muturire-ini uyu na muturire ugoka na ni promising riu ri undu uyu ugakwika exercise ri ni utumaga nginya ukorwo utari na thina wa maitho thina wa gwiciria na ihenya ukaga gukorwo wina problems cia miri tondu irio nyingi andu mararia ti angi magirire kuria junks na ndigugitengera tondu ni ndiaga irio ta icio but it is good as a Christian taruni meeting ciakwa kana ministry yakwa he muthenya utungiwa twi meeting no mundu oke na traki okay we are going to run aya we are going to change tondu andu nginya marahura ngoro they are not supposed okay taru he mukurino murata wakwa muiritu kwa kuria kangi mona ringi ni umui muiritu ucio etagwo ndonirio ni cege wa wiki tutamenyanithio guo etagwo ndaririkana ritwa riake ni ngukwira that lady ahuraga ngoro muno okay nginya muthenya mwe kihura kija hoera ni ndirigwa ta ngukua ndamuririe ni wikaga exercise akenjira ni ndekaga ngitiga ngimira start ndindia muhoire ndirakimuthukia mahoya ni kene njoi njira Hawaii okay agethi uguo mirimu ingi turako andu marakorwo menayo ona to mirimu andu marakorwo na menayo andu ingi makomete moshari thaici andu matwarirwo kaburi umuthe na magatwarwo wiki ino ingi lack of exercise okay and if you go to a man of God and don't tell you ndagukwiraga exercise ni akuhitagiria muno ndari na bata na mwiri waku ena bata na kire urutaga yes yes ndakwiraga riu reke ngwire kai wonire ni wega undehere full package haha riu nginya no wabie gutira maundu ma exercise yes uguo ratuhunjirie no exercise ri noyo ikuhinguraga arteries cia ngoro niri arteries na ikoragwo mwena wa left na arteries icio ri ingĩanjia kuhingikana wona no wanjia kuhuma ngoro kuhura guthithina maguru ovyo na andu aria matoe niki uraina tiriri andu aito anake anini manyitwo ni heart attack mundu akagwa barabara na agakua niguo tondu ringi mwiri ni uri saini nyingi muno ni andu matoi mwiri ni waragiria mundu
mwiri no kwara gitaru gigo gituro ni kiande kimwe na wa left no agino kurorwo ngoro na ihenya muno yes yes and that's the truth uria ndagitari othe maguthikagiriria na maundu maya ti guthi cukuru thiite to ni oy githomo giakwa gikinyita it is ni wikara na roho mutheru akajia kunduta maundu ginya ma science which it is true in science but it derivative kuri andu a Ngai nega korwo andu aingiri matireka ringi exercise ukona mundu cia noririo uguo ta kirimu ukanyogo kai mundu ateciragia you see now but mwiri ucio wake uga corrupt hani ni todo urahura maguta maingi ni urageria kuruta energy yo no urawongerera irio ni andu angi ni kiritwo ni githii kia bebe todo ndihumukagio enje kuria January ni nginya January na mwiri wagirwo ni kuhumukio na mundu ucio to make matters worse akuria oga kari gake ume hau athi office ikare thi akowe athi ari pizza ngana ki acoke athi akome ucoke mukore na ndanene akihuma kuri andu office kugetha nene ni mutugo wao ni jeans ciao stingi perfect nigo but agikorwo oya na tani na ndwikaga exercise you need to think you need to think na hau no wario horo wama ona diet ni wega muno yeah you need to think taru we ni nyona ugicagurania muno ni ndiriaga uguo ni mwiri wakwa niki paranga ni green ni irio ria itagikiria kwaria ma ni mwiri wakwa niguo hekaru ya roho mutheru na mwene mwiri uyu gagatiriri uria wanangaga hekaru ri ruga na nini ngamwa it is the Bible me akena ka KFC ga pizza kuno kwananga gasoda kwanya ningituika president wa Kenya KFC ndigikorwo guku KFC no kuhinga KFC gutakirira kindu ramuongerera no hinge cukari gutire drinks cirende guko na cukari no gutire kana wongerere tax ito tacio gutire kindu gitura mundu ta mundu gutigwo ni sister yake niguo gutire kindu gituragwo ni mundu ta mundu gutigwo ni brother yake niguo gutire kindu gituragwo ni mundu ta gutigwo ni mundu wanyu kana friend kana mundu urendete no mundu ungicoka kumenya ni kuri ari korwo ni yo iri ndagiarire murire ucio ni angiatigite kuri oguo tondu rucio rwake rwina bata kuri irio na Biblia yugaga atiriri irio ni cienda na ndani ya irio na ciothe ni igathira ndiratindane na kira kiragithira giaki ndureta kunjira nginya gacoda kare ndina konya bende soda koja ndinginywa ni na tiguthora kambuni ya Coca-Cola I know the effects ate nona taru ate ukanywa soda saimo daily kafonywe mai mai lita 3 daily ni ma no anyita no ate ukanywa soda every week no anywa soda ta 3 hedi mundu anginywa imwe igiri riu guthiete nginya tene twetekitiria muno ni atuma andu matuike magao ma white no ruginya ngombe ici citu dawa iria cirathecwo chemical iria iraheo nginya iria turaria riu nginya iria turaria ngoko cia ikurite na wiki igiri riu indo icio maundu maria ciramikira miri no na nicio hekaru ya roho mutheru riu tangikara na roho mutheru anjie gugutara tondu waikara ndugutiri mwa yani thirikari ndirakwira weke exercise ndagitari ndagikwira tondu ena bata na mbeca ciaku warwara ngoro pastor wanyu ndagikwira pastor koja ndagitikira ndu no ambassador pastor ukwira wacha tondu ambassador wacha tuvunje madhabahu gutire madhabahu makiri ati ni urahuma ati baba yako alikuwa na ugonjwa kama hiyo uroria mundu baba wangu ni nani no ndi mweri muyuregi mukiurio ciuria baba no ni hareni my father is God he's the father of my spirit and my life is in the spirit my life is not in the blood niguo na ngikorwo muturira wakwa wi thakame-ini nduri thakame-ini wi roho-ini ri ucio niwe baba wa roho wakwa kuringana na Hibrania according to Hebrews 9 God is the spirit 9 something Ngai niwe ithe wa roho wakwa riu ucio niwe njagirwo ni gwathikira no ucio no ngihota guko guide ndungigaidwo ni arata arata me gukwira muthie ni murire nako ni muthire mukanywe ngamuoya hiki muthiaga ku riu mitugo teo ri is a wild rhythm ni tarata kwa mari ni tarata ni ona kafa ikare utari ai na we kuonaga na icera ndimenya ni gikiuru nawe he andu mundu akinyagio ni Ngai ugatuika friend okay wa Ngai riu
na utukite friend wa Ngai ri watuika murata wa andu othe methi na Jesu augire tiriri murata wa mundu ri ni amenyaga maundu ma mundu mothe. Okay, uguo niguo Jesu augire. So if that is the word, no twendane na arata uthukanie na murata uria ungimenya maundu maku mothe. Tondu arata aya ri ni arata ihinda, ni arata Nairobi, ni arata aitura ria kwanyu. No ndirakiuga ndukagie neighbors, no murata ni gwithurira mundu ethuragira. Enda andu othe, ni nyendete andu othe. Ningi ni ngwaga time na Roho Mutheru. Na life ira ru turatura. If you're not in the spirit, ukuhoya ngoma, ukuhoithio daimono atia daimono gukihoithio atia na njugaga guthi kuhoya ngoma no nginya wambe ukirwo rute mamwanyu. Thank you. Mandiko moga atiriri matuko ma mwisho ri waganu ni ukongerereka na wendo wa andu aingi ri ni ukanyiha nyiha. Matuko ma mwisho waganu ni ukongerereka naguo wendo wa andu aingi ri ni ukanyiha nyiha. Paulo agitara Timotheo akimwira tiriri ati Roho ni aragia atekuhithirira he maundu matahithagwo ati kamatuko ma mwisho ri andu ni magatuika endibia andu yungikorwo pastor uri rumireire ni mundu mwendibia na ndarona mbeca kuria cirika na ni mundu uyu ni eguthi kundu athondekwo andu mekumurumirira no tingeie nake kwaria mari andu ni mathondekagwo kana no mĩario. It happens. No na kwanja ciathi ici andu mararia kanitha ciathi ici cietagwo ciathi meza ya Bwana okorwo ti makanitha maria mari ma tene PCA ED Catholic ningere SK tigana inacio ikoi rugira irio gwaku muci tondu ciathi icio nikiri ciinakio ni irathondekwo atia wona wari yari you cannot get out from there. Ukahenta mundu watuika carried ukaginya kunyita watuika carried yori ndurimenyaga niki kirago control ukahota guthituka utete ginya mbeca ciaku ciothe kuri kari andu igana maranjigua tha ici na matiui matwarire merirwo mena mathabahu mena altar mena foundation materutirwo truth makigua na magitikio guo ati ningiagwo ni foundation mundu mugima ya university yet a full person a full mama ora drive gari yake tha ici mere makwire matire gari age matire broti mane nacio magitwara kwi ngai icio cimateithie na ni ngai ngeni na matiateithikire ona ni guthinika mathinikire muno rure ciathi ici cithia guthondekerwo ku ikira thothe-ini wa Roho wa Ngai thiini wa roho bas waingira thiini wake ri mutwe murata Roho Mutheru wa Ngai he is so afraid that Jesus left with us. Eno Jesu ndagire ni ngumutigira nyumba ndagire ni ngumutigira mabishofu augire I will give you another helper and he will guide you in the whole truth. Tukunyire hanini hau no na mai ginya maya murenderio dinisi shube maguta gasifu mwimenyerere imuno muguthi kwa ngoma ni ndirenderio memenyerere mwimenyerere ndauga ndirakwira imenyerere mwimenyerere imuno tondu riki ngundi mwire mukuhuthirwo ni shaitani indo cianyu cikurio ni ngoma na agacoka muhi which is very bad. Learn to know the word of God before you do something. Learn to hear from the Holy Ghost. Wirute kuigua Roho Mutheru niwe murata waku utanaigua te muje muna ni ararumirwo ni andu ri kamba urie Roho Mutheru are you there na everybody even an infant mwana wida riu muciare Ngai nyamu programmete undu angigua Roho Mutheru and we can see it in the Bible tondu Johana Mutheru mubatithania aihuririo na Roho Mutheru wenda uria tiriri riu ciathe ici murathi ndini ici ri andu tauria why do they not preach the truth? Because of most of them 90% of pastors that we have in our nation, they are not preaching the gospel. They are scamming people. They are doing the work of scamming. Why can I scam you? Because you need money. If God who sent me cannot give me money, ona nini atige nani reke ngahande mboga gwitu kina ngofu nyandaro ikorwo we na mukoroko wa mbeca bas nikio ndakwira tiriri matuko ma mwisho andu ni magakorwo mari endibia na andu ei na andu mataiguaga no anyita na Biblia kauga tiriri
maciaro ma mwĩrĩ rĩ marehaga gĩkuũ bas na ndona nĩ ũrathoma Biblia thikũ ici rĩ rĩu rĩ na gĩkuũ rĩ nĩ gũkua in your spirit you cannot hear the Holy Spirit wakua yeah you cannot fear the owner of your life kandi andũ matarĩ na guoya na maũndũ thikũ ici makĩria kuo akĩrĩ walking corpse because ona maũndũ mamwe marekwo kanitha ũrakĩrigwo mũndũ ũcio ena rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ arĩa mwĩ thĩinĩ wa roho let us awake be awake in the spirit ti kwega Saitani nĩ amenyete Ngai nĩ aitĩte roho mũingĩ mũno wa ma no na kĩagaita deception nyingĩ mũno na andũ aingĩ mamerũmĩrĩire magĩtumĩtua mũrata rĩu goka kũmenyera rĩrĩ when you are tondũ Saitani ũrĩa ekaga nĩ kũiya kũraga gũthĩnja na kũnoha kũringana na Johana 10 no anyita na Jesu okire kiuga wega biũ Saitani okire mũici okire kũiya kũraga na kũnoha ũkaiyo meciria ũkarega kũndastadia atĩrĩrĩ ndorio atĩ kwanyu toguo wanjĩra tondũ tũkwaria ũhoro wa gũteng'era nderwo atĩ thĩna ũyũ wĩnaguo ũrahũma nĩguo baba wanyu ahũmaga baba witũ kweri mũndũ nĩ anjĩra ma na Biblia ĩrauga nĩ ndaciarirwo rĩngĩ nĩ njeritwo rĩngĩ nĩ Ngai angĩkorwo nĩ njeritwo rĩngĩ nĩ Ngai rĩ ndĩna baba wa kĩmwĩrĩ no ndingĩrithi maũndũ make niĩ no rithire kuma kwĩ baba tondũ rĩu niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ mũndũ ũrĩa wa tene nĩ mũthiu na rĩu maũndũ mothe maumaga kwĩ Ngai so if this mũndũ nĩ enje gũkwĩra atĩ wĩna foundation irĩ arerau agagũtũria mwaka mũgima ukaruta mbia ugatũruga I break the foundation I break every wall warĩkie ũkerwo rĩu kwanyu nĩ kwenda roho wa njohi ona ti ũguo ũkerwo ũbunje rango ũkanjĩrĩria rango rĩu ũkerwo nyingĩ nĩ stop those gates ũkerwo rĩu wĩna roho wa limitation ndũngĩhe handũ ũtangĩkĩra ndanakuruta wega kuruta atĩrĩrĩ ti ithuĩ tweragwo ũhoro wa gate atĩ open up ocean gate rĩu ũngĩhingũra ocean gate ũhingũre na andũ ocean gate ciarĩ jehanamu na ciahingagĩrĩria mũndũ wothe wakua either the paradise kana jehanamu na ciahingũrwo nĩ Jesu athi mwena wa jehanamu nĩcio arĩirie agĩciĩra atĩrĩrĩ hingũkai hingo ici cia tene na tene nĩriokire na macabi ti hau Jesu no umĩte riri-inĩ na agĩcoka riri-inĩ no kinya angĩariũkirio na ndangĩacokeire mũrango rĩngĩrĩire akĩingĩra jehanamu tondũ akĩingĩra jehanamu aingĩrire mwena wa paradise no akiuma aumĩire mwena wa hell ahotete Saitani rĩu rĩ gate ici citiahingũragwo no ngĩingĩrire jehanamu rĩ wathiaga ũkanyitwo rĩu akoroca yugaga ũkainamĩrĩra Saitani na Jesu nĩ athire na agĩkwo ũguo akoroca yugaga atĩrĩrĩ he viewed himself all the co-host of the devil agĩcikania agĩcoka agĩcinyita agĩcitongoria gũthi kũhota Saitani wonderful niĩ nĩkitangĩaria maheni I better sleep hungry because I cannot die. The God that Elijah served, the God that Jesus Christ came to the Ngai ũrĩa wa mwathani witũ Jesu Kristo Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Ngai ũrĩa wariũkirie Jesu rĩu ona tiga kũmba thĩ na igũrũ na thĩ Ngai ũcio wariũkirie Jesu nginya Paulo agĩkinya kuga atĩrĩrĩ akĩarĩria andũ a Filipi atĩ niĩ wendi wakwa rĩ nĩkũ tue indo ciothe tarĩ mai tetare mai augete ũguo akasema nilifanya vitu vyote kama mavi mau no maandĩko mea a Filipi Paulo rake nĩ eragia mũno augete rĩ nduĩte indo ciothe gĩthomo gĩakwa ũmenyo wakwa na Paulo arĩ mũthomu ta mai kwaje gĩthweri kiugĩte nilizifanya kama mavi nĩguo ili nimpate Kristo okay nigetha ndigĩre na Kristo ũyũ na menye hinya uria apotige turia wombire thĩ na igũrũ turia ũtua mũndũ bishofu turia mũtua mũndũ ambassador Kim menye hinya ũyũ wariũkirie mũndũ ũyũ imagine the whole apostle was dying to know the power of resurrection when you are dying to have money you are so stupid ndũgĩkiuga ũguo so stupid you have lost no mbeca ti njũru ndirauga mbeca nĩ njũru no kũringana na Timotheo yugĩte mbia nĩcio kĩhumo kĩa maũru mothe
Okay. Ũngĩenda gũtuĩka pastor mũru anjia kwenda mbia. Ukorwo na tamaa ya mbeca. Okay. Tondũ mbia is the root of all evil. Nĩndakũnyita rĩu. Na Efeso Timotheo ngwĩciria wa mbere 6 ĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, na andũ arĩa maciendaga rĩ nĩgetha macio nĩmethecangaga na maũndũ maingĩ mũno. Rĩu andũ arĩa tũrĩ nao marathi makiuraga bara oka kanitha no araura ndaroka nĩ tondũ wa Jesũ aroka arathimwo nikura no aratiga kiugo hũthũ thĩinĩ wa Galatia 3 mũraini wa 9 Ngai nĩakũrathimire handũ hethane na Ngai ũyũ rĩ rĩu agathi gũtwara nginya mbia nĩgetha arathimwo tondũ nĩ aracienda. So mbeca ti njũru. Paulo arauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ nĩgetha ndikanogie andũ na nĩgetha ũhoro wa Kristo ũhunjio na ihenya rĩ na ciugo icio ndiramwarĩria mwaciguo nĩ mũciona tondũ ndikũbangĩte kwaria maũndũ maya ũndũ tĩrĩ ihenya-inĩ atĩ hinya no igua akĩrĩbagĩra tu amenye hinya. Imagine a whole person akomete gwakĩra Ngai ni ndatuire gĩthomo gĩakwa ũfarisai wakwa ũroma wakwa ũehudi wakwa ũgĩ wakwa gĩthomo gĩakwa gĩothe ndathomithĩtio nĩ Gamalieli ngĩgĩtua tarĩ mai nĩ kuonagia nĩ tũhũ ngĩgĩtua tarĩ tũhũ nĩgetha niĩ rĩ ndĩgĩre na Kristo ndegĩra nake hote kũmenya hinya ũrĩa wariũkirie Jesũ Kristo. Ũguo rĩu kũmenya hinya ũcio rĩ nĩ nginya wambe ũtige maũndũ ndũngĩmenya hinya ũcio ũgĩtwana na nĩkĩo tanyona na mũndũ nĩ hinya ũcio ngĩkenda kũmenya kabadi ũmenye thikũ 2 nyume thĩ 2 days only is enough. Na wewe ũkũmenya ũguo you live a history ever nginya njora na njero ũngĩũmenya atĩa by praying and being the Holy Spirit. Let me ask you something. Rĩngĩ tondũ uga atĩrĩrĩ rĩngĩ tuge nĩ ũrenda Roho Mũtheru agũcokerere tondũ uga rĩngĩ rĩ andũ acio nĩ matigirwo nĩ Roho Mũtheru. How do you do? Simple. Roho Mũtheru rĩ kuma rĩrĩa twaheirwo rĩ ndatigaga mũndũ. Okay. Nĩwe ũragaga. Paulo augĩte atĩrĩrĩ do not quench mũtikanahorie Roho Mũtheru. Okay. Thĩinĩ wa Efeso inya mũraini wa 3 kauga atĩrĩrĩ mũtikanaiguithie Roho Mũtheru ũru. Nĩguo kwĩna andũ aini kwĩna andũ ahonoki kwĩna andũ atungatĩri mena Roho Mũtheru lukire Roho Mũtheru arĩigua no ũru. Nĩkĩ? Nĩ ruo nĩ ũrĩa mareka tondũ matireka kũringana na kĩrĩa gĩatũmire Roho Mũtheru atũmwo. Mareka kũringana na wendo wa ngoro ciao. Mareka kũringana na wendo wa mbia ciao. Mareka kũringana na gwĩthecanga magĩetha mbeca. Na nĩkĩo mũndũ akwenci Roho Mũtheru rĩ angĩrwo nĩgetha tondũ nĩoe kũgĩa cirika ingĩ nĩ moĩ mekũgĩa cirika ingĩ matarĩ na Roho Mũtheru nĩ moĩ nĩ mekũhota kũrĩa mbeca. Angĩthierwo atĩrĩrĩ ũgũthondeka gĩathĩ gĩkĩ tũgũthondekere andũ acio marĩa they will bring money to you and there is people that do that even in our nation. I am telling you andũ marĩkorwo kũu me bright they cannot see because even them gĩtumumu kĩngĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ nĩguo Jesũ augire othe magwaga irima. Na nikio ndirarĩria andũ ngamera awake in your spirit, be alive in your spirit. Biblia iuga walk in the newness of life. You better walk alone, you better. Na tikuga ndĩ mwega mũno tondũ kwĩna andũ aingĩ ega matagĩte platform teno ya kwaria. Kwĩna andũ Ngai igĩte nĩguo kwĩna andũ me muoyo kwĩna andũ me naguo na andũ acio me muoyo nĩ mahingagĩrĩrio mũno. But I thank God I am making this way is open. This way is open for people to know the truth. And I pray for them aria makoretwo makĩaria ma na aria Ngai okĩrĩtie kĩmera gĩkĩ this dispensation of the truth aria Ngai okĩrĩtie kĩmera gĩkĩ na aria Ngai arokĩria that the Holy Ghost ama elevate kĩmwe gĩthũngũ amokĩrie pio machaini maglory we change our people tondũ generation ĩno ĩhathutha generation Z niyo ndikwenda kũmenya ũreretwo eno no nyita generation ĩno ĩhathutha ĩrĩ tungat ĩrĩ mwemekora street-inĩ ĩkĩhoya ngoma if we don't realize tondũ kũrĩa marĩ rĩ ngugane rĩu no tũkĩririo pio ũguo tũrahoya Ngai atũkĩrie that Christ be manifested ama festwo rĩ ũrĩ makoraga street-inĩ makĩrĩrĩra Ngai no Kristo ahoretio nginya ndini-inĩ mũkahorio no mbeca makamena akona mami athirĩire ndini-inĩ ĩrĩa mami aninĩire mbeca ciothe ndini-inĩ ĩrĩa egũka gwĩka atĩa nĩ kũmĩmena kwanza acio katarĩ magethaga pasta nginya makamũhũra ũkaigua rĩtwa bishop rĩagwetwo nĩ ta kwagwetwo shaitani. It's why we are called. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũguo rĩ
ndukaiguithie roho mutheru uru ndukaiguithie roho mutheru uru Biblia niugite tiriri mutikanaiguithie roho mutheru uru niguo do not grieve. The word is grief. Reke ngorore kiugo kiu. Do not grieve. Grief. Uguo riria weka maundu moru ni uraiguithia roho mutheru uru. Grieve the Holy Spirit. Riria uraria Spirit. ciugo njuru ni uraiguithia roho mutheru uru. Tondu reka maundu maria tatumitwo iguru ria kumweka. Niguo. Reke ngorore kiugo kiu. Ne kiha. Kai kiora. Ephesians inya muraini wa that Ephesians inya muraini wa that. Iragwa tiriri do not grieve the Holy Spirit. Do not grieve. Ndenda guthomera kiugo kiu oro riu tondu Paulo erire Timotheo ndukanatigithirie guthomera andu kiugo kia Ngai. Kaboti ukire no thoma kiugo kia Ngai ukire. Kiugo kia Ngai ni kiri power yake ya kuruta wira. Kiugo kia Ngai ni kiri hinya wake. Yani kiugo kia Ngai ti kiama. Ni kioma. Kiugo kia Ngai ti kiama. Ndukanahenio ni mundu. Kiugo kia Ngai ni kioma. Okay. Na githungu, the word of God is not of the truth. Tikugeria kigeragia kwe proof ni kioma. The word of God is truth. Period. Okay. Hawatiri mahoya. Hawatiri kwehiga. That is reality. Okay. Nitagi kwe moko janje kuga we wama. Oh. We niwe ma. Niĩ no ndĩmwĩrire nĩ we ma tondũ ngĩmwĩra ũguo ũguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ kũigua. Okay. Na nĩona ndĩ kĩhĩ gĩake ndĩ cani njũgĩ ndirĩ kĩmũndũ mũkĩgu ke ngũthomere atĩ I do not grieve the Holy Spirit of God in whom you are sealed from the day of redemption. Kuma rĩrĩa twarindimirwo ũguo nĩ twacirirwo to macirĩtwo tugisirwo rure rwatiriri roho cio mwacirirwo nake ri tigai kumuiguithia uru tondu mundu ni ari ability mundu ni ari uhoti wa kuiguithia roho mutheru uru. Okay. No nyita riu kuiguithia roho mutheru uko uru ri gutumaga roho mutheru aturi agrivaga tondu angicoka iguru na ndangigutiga riu njuririe atiriri mundu ya ngika atia it is to be awake again and say I am sorry Holy Ghost. Uguo the point is ni kuhera mehia ona ti kuhera ni kutuika awake. Okay. Tondu mundu uyu ri ni kurorite Paulo ogete tiriri ati matuko ma mwisho ri people will err from faith ni magatiganiria urutani wa ma wa witikio marumirire morutani ma daimono no anyita reu 1000 and 1000 andu aingi thaici ni matigite morutani ma witikio makarumirira urutani wa daimono. And I am not ashamed to say so. Tondu gutire handu ngoma ingi ndwara nie gutire kindu ni ndi nacio ciakeo ni Paulo rera andu a Roma tigai gwikara ta mwina thire na miri yanyu niguo ati ta mwina thire na miri. Okay. Thire atia thire ni atiriri ugakorwo kira ngirifirwo ni mwiri waku ri nikio ratengeria kira mwiri waku renda ri niguo rakire orawe tiga gwikara uguo mwiri waku ugutwite ngombo one utwikite ngombo ya mwiri waku tondu kiria wathikagira wi ngombo yakeo wathikagira mwiri waku bas okorwo wathikagira mwiri ri wi ngombo ya mwiri ano mwiri ni uri hinya wago mwiri ri ni uri hinya niguo no ni tuhetwo process ya riri ya uria tungiutuka uria tungiuraga ona ti hinya uri kutuka ku ni kuo kwi hinya ni mundu anjagia hau riu ni mundu atuagira matua do you know what one tiro ngihoya uguo roho mutheru anjuririe atiriri for a man go to another level cia prayers you don't need to be taught about prayer akijira atiriri we nowe watumirwo ni Ngai ungikuruta kuhoya roho roho mutheru nowe kuma muthenya ucio akijira I want you to pray with the tongues how niho ndamenyeire praying with the tongues hey it is settled matters in quarter. What do you mean? I am telling you. Praying with the tongues. Vikuria Kristo umeten oguo na kutomero tutu. Ukiuragia mundu ni thia kanitha ni thiomaga. No ndio kiu niki. Mundu ciori ni guture muhinyiririe tondu when you are praying with the tongue helped by the Holy Ghost you are settling matters. Okay. He andu mundu akinyaga saimo muturire-ini uyu ukauga I don't need any man. I need this man
okorwo ni gukua ngwe hau ni ndamenyere you can pray with the tongues for more than 3 days non stop na ni hova urwa kinyete akauga tereri non stop 3 days thiku ithe utare watigithiria ono kire uguo okorwo ni kuria urari okiuga rato peke simba hado makotorida na ni wiguaga kire ora fight nakio okay what you are fighting with no amenye riu andu ingi ni makona kakara muno gake no ni makuire nikio ndirakwekere no reke ngwire ni gukiga fire matete terere po no ni kiregerge netie ni terere taruka ni nduri wona re atogate fire po to cholo po the true tongues mudura urathio manathio mi oguo no mata no tono mutisagwo muno ati mundu ni apostle mundu ni ambassador mundu ni pastor mundu ni bishop okay mundu akiari nathio mi oguo people that we are in the spirit we are not fool ni ukomenya we have the truth in us the truth we are not asking for the truth na riu hindi ucio araria na aretua ni araria na thiomi na tithio mi ni araiguithia roho mutheru uru exactly akigamba tondu ni akwenshite nikugamba tondu ni akwenshite there is little tongues I know ndirathire Mombasa gihosto kodo makiuga tohoe tukinyitana I prayed with tongues the whole house completely changed mwanake wake atondu anyitanitana akeje guthithina akeje kugeria kura because there was a spirit in that man no need to gohoyagira okay when you are praying in that manner wikaraga matatu-ini uguo mundu yakajia kurira mundu akajia kurira ukamuri what are you crying I don't know what I'm feeling do you have Jesus etikagira Jesu hau mundu ucio aguthikiriria mitambo-ini no andure mahurire makanjira ni kurira ndirarira nginya makahurira makiriraga na matiri manyona what is that power it is called the power of the Holy Ghost it is called the power of resurrection Tinyo ria wariukirie Jesu ucio mutangi ohota kuona na maitho ni ucio niguo gwenda ndu cinyo cio ri ndonekagira na guku kamakis ndonekagira na gukora muthiaga thame ndugathame ndu cinyo cio niguo tumaga tuthiaga ambassador nyiki ugakora tiriri ni ndi ngari ni yakwa okono ni ndi I am speaking with the tongues dire na dereva I am talking with I am communicating ndikyo nginya tathiaga na dereva ndimwe ni ndimutigaga tondu ndiraigua tiriri eguthia kihenjiraga ngano kana kahitia gutwaraga mwira na hundu na ndwara wega let me drive myself okay nigetha wona twajaniriria nake we are talking the matter pertaining the kingdom amen not nonsense matter pertaining the kingdom neguo matter pertaining the kingdom keutagiurie tiriri what happens gwiraga version yemwe gwiraga verse by verse ati ona ndoe magikana na that mathima kigu verse icio ndirauga meguciona na maciandike neguo you see na tutigucoka turi andikaga hari athi twathia gikandikwo nigetha andu ikimaingire wega so the issue ni atiriri kire andu aya mekite ri makwenciro hori that's ya kwenda biari na kwenda wingi na kwenda igweta ri igokira yokira no urumirire mundu ucio igweta no nyita igokira yokira no urumirire mundu ucio no Jesu ni aritie matana koroho hau uri na nikyo ngwiraga read your Bible Jesu akauga tere mukamamenya na maciaro mao niguo maciaro ri ti guthi gutharia ni maciaro ma mwiri na mundu wothe ni ari maciaro macio okay maciaro ri ti kurakara mundu wothe ni arakaraga maciaro ma mwiri ri ti kuhiukirwo okay kiria maciaro ma Jesu augaga ri ti kuhiukirwo tondu your words are so powerful in the kingdom of God your words ciugo ciaku ni ciri uhoti muno tondu na riria ugakorwo utariho ukoragio waririo uniki Biblia uga every person shall give the account ya kiugo iria anaria ciothe yes
kiugo kiria wothe wanaria Biblia ugatere you shall give account of every idol thikiriria reke guthomere kiu kiugite every idol every idol word na nĩ Josogire kiugo gĩa tũhũ kiugo gĩothe gĩa tũhũ wanaria kabokirĩte atirĩrĩ rĩu mĩaka ĩno ndĩ nayo na ciugo iria ciothe njarĩtie rĩ nĩ ũkaheana gĩtũmi atĩrĩu tiganie mũndũ wĩna mĩaka 50 nĩ ũkaheana gĩtũmi one by one ukaheana gĩtũmi waririo nĩkĩ tondũ mũtũrĩre waku ndũcĩpagwo nĩ irio iria ũrarĩa ũcĩpagwo nĩ ũrĩa ũiguaga ũrĩa wonaga na ũrĩa waragia kanua gaku tigakũrĩa chips kanua gaku tigakũrĩa ngima kanua gaku tigakuĩta na tu baby kanua gaku tigakugetha mũndũ atĩ athakarĩte tondũ njigua mũgĩtana andũ na gũkũngira ũgoni atĩ athakarĩte ta hiti ũthakarĩte ta nyoka nĩ kwaga wĩcirio nĩkĩ utakiri ndera mundu athakarite ta hiti how wera mundu umbitwo na muhano wa Ngai uguo wewe u we urari uguo umbitwo na makinyuri ni kumaka nwanyita tite ciugo ta icio we ndwaragia uguo I am so careful with my words I came to know I came to know it came to my realization it is only my words that can program my life. Only your words that can program your life. It is only my words. Oh, it is only. Ciugo ciaku uguo mutorere wakwa ni ciugo ciakwa. They are driven by your word. Hari ori thaici ni uria waragia. Hari ugakorwo rucio ni uria waragia. Angikorwo ndui kwaria you will die. No gakwetea. Tondu nwagirwo ni kwiyaragiria. Na wayaririe na thaburi na ciugo na nyimbo cia kuinira Ngai na hymns. Niki uraririe niki tondu muturire waku ri umbitwo na ciugo na no uturirio ni ciugo ungiaga kumenya uguo ri uguturio ni ndini na muico ni guthikwo na ithanduku ria white that's life aya gugwethagira ife ria indo ucoke uthi jehanamu no kwi andu matagathi no ni ahonoku uria mageka ni guconoka muno tondu magakorwo mahiana Paulo augire tiriri ati gutiri muthingi ungi wigitwo tiga uria waigirwo ni Kristo ni mundu wothe uraka iguru ria muthingi uyu ri nikio na rimwe ndage an action yokira ti kurakara ndakaraga it is that holy anger kuriguo what is this mundu wothe uraka muthingi uyu ri ni emenyerere uria araka tondu angi maraka na nyeki niyo akite nayo muthingi ugacoka kenja fiti cigano na thĩ nwanyita muthingi ni mwikire ni Kristo na kenjwo nginya haria Jesu ni mwega na agikira muthingi no kwambatia nyumba eno ti Jesu rambatia ukambatia na mundu Biblia wite angimara waka na angi mbao angi thahabu no akagwetiriri wira wa mundu o wothe no matter who hau no hanjikira guoya ngera roho mutheru riu ndingera gukwiguithia uru tondu he muthenya ungi roho mutheru akanjwo ni ndakwiraga na gutiri mundu taigua roho kinyo uri unyuaga kagwa mutaro no iguaga kirwo undu uyu reka ti mwega shetani ndangikwira uguo tondu ni muicina ni muragani ni uria wakirogirwo no nyita gutiri mundu uragwetwo anywe mau makorwo me maheni ma ndini cikumurie mbeca nigetha mwatwarire mbeca marogorwo nigetha ukia kwira tiriri arogetwo na 200 no murehire ati nyamu icio metagia sacrifice ya 400 gutiri mundu ni kuri mundu urogagwo karoko na okay no joy ni tabia ni wothiaga ukahingura no ngicemania na cuba yumbukite riera-ini wigue no wanyitwo kanua wahingurwo wekirwo joy na wekirwo cuba ingi todo you discipline yourself it's a character you build ucemanire riera-ini uguo hau no twite ni kurogwo kuu ni kurogwo ndu twite jita I use the name of Jesus dikothera maguta riu na maguta maya ni mathirie fario ndigimahutia ringi let us use the name imagine Jesus ndugire in the name of what oil augire in my name ho hey in my name you shall cast out devil na kiwa hau na mtoka menyekera tondu andu aria mari akwa that new species that new generation ruciaro rwakwa ni makaragia na thiomi njeru ni makaingata daimono makaigirira arwaru moko mahone ni ona manginyita nyoka citingimehia ona mangiria kindu kingimehia gitingimehia I am in that category about the dinariki I am in that category niguo
wenda kuria atiriri niguo ritwa riri yes ni njui ritwa riu ni riruta ria Jesu ri na hinya niguo no ni kuri mundu urerorera haha riu okugweta ritwa tu nikuo rigutuma what are you supposed to do? You have to be familiar with it. Okay, how do you get familiar with it? By reading, praying, okay, and being guided by the Holy Ghost. Okay. Uguo ti ati ni ukire na kuu ti ukire kanitha Sunday tukuire ngai mbeca na kiondo thi ukarie wambia kuga in the name of Jesus ati ndarehe sacrifice ugucoka onegene guku ni uri kaguku ukiuga no watunyirwo thi uri kaguku ndira kurehera indira gigoka na kondika igirira ukaria gete mithambo to elaborate horo wa kaguku kaguku ni kega muno riu ni kugura atiriri ndini iria cikuo tha ici ri mwimenyereri mugithi kuria giathi mukihakwo maguta mu murahakwo ndio maguta Paulo akiugite tiriri riu tondu awite matuku ma mwisho andu ni makora kuma witikio marumirire urutani wa daimono urutani ungithi urutwo power in oil tondu shaitani ni oi na tondu ni oi andu ni marumirire kirikaniro kiria gikuru muno kuri witikio wa mwathani ri mundu erega kuhuthira ritore marega kuhuthira ritore Jesu muno niki kuri maguta thikũ ici ndurona ni ta kugurukitwo riu mathiite makahoria ritore Jesu marauga in the name of the Father, Son and the Holy Ghost. We are not sent that way, boy. What? We are sent to use the name of Jesus Christ. In the name of the Father, Son, and the Holy Ghost, you are lost. Rune meheria Jesus mekira indo ingi na iyo igwetetwo handu hau. No ritwa ria Jesu nginya Paulo aroria ndiriri riria mwetikirie ri ni mwabatithirio no batithio riku wa Johana akamaigirira moko ritwa-ini ria Jesu angi makauga matiabatithio makaigirwo moko ritwa-ini ria Jesu ritwa-ini na ni makwina morutani ma daimono ritwa-ini no riu thiku icio rerwo hutia maguta mutore ocenjie it cannot change with the oil of olive ni ndo wa maguta mutore wa kucenjie. It is a high level of deception. What? It's a high level of deception. Ugo maguta macio he uria mekitwo ni maguta mangĩhutia no anga makanitha wa idi. Okay. Thiũ gitu tutihakanaga maguta go one kuno njoke ona ndiri ndona na ndiri ndaigua tondu ni wa daimono ri andu aingi matirina kia na muturira waku mena kia na ngari ira megutwara mena kia na kuna maraika na maritwa no matirina kia na ritwa ria Jesu no rutani uria wama we fatane mona mena shirika na mekio. But let us change this. It's so dangerous. It is so dangerous. So dangerous. Na andu aingi aria mithinyi wa roho ni maracaya muno na ni maramenya uria kurathie Biblia igetaterere ati and the Spirit will live you with you always egutura na inywe nginya tene na tene and we are not in darkness ithu tutire nduma-ini no ndu wa nduma ni turona uria wi nduma-ini. Okay kandi gutoraga tu maundu uguo ngona haria one ndu ngiukiria roho waku biu ndungikahingicwo ni mundu ani ndingihingicwo bas kwaje unono uthito rumiriri rutani wakwa tariu ni andu ngi ni mahuragira makanjira ndu mahoere niguo tondu tu ni maigua tete mundu ni araugiria ni ahonire cancer makaro hau makona comment mundu ni andikire ni ndira murwaru ndirahona hoera pastor. I don't do that. That. Go and listen what I preach. Okay. Go and listen what I teach. Jesu rakiuga tiriri uria ukite kuri ni ri na kaigua uria ndutanaga thiini wa mathaa mugwanja mureni wa 24 ri akaigua uria ndutanaga ri ni ngumuhanania niguo we woka kuri ni tono ndirahoya na mahoya ni makwa na roho mutheru woka kuri irio ciakwa ciake okay no anyita uria ukite kuri ni ngumuhanania no na mwaki mugi uria wakire nyumba yake iguru ya muthingi riu woka nguhoere na ndwakite muthingi wa kumenya mundu yahunjagia kiniki aragia and I am so happy and I love you all inyu mukuruto mukinumirira day and night tari ugo ngora ngitengera kuri ndu matengerete ugo mena earphone magithikiria what I'm preaching because I'm not telling them atirisia ne cia ngoma mena madhabahu ndira mena outers sekitu no yonire cigiakwo ndathia mamorewe matithomaga Gideon ndahotire thu ciake ni tondu wa kumomora hauta mau makorwo me maheni by the way tondu ni njigua andu ni methomere hau kiandari Gideon ni ahotani ni tondu wa kiugo kia Ngai. Without the word of God you are going nowhere. You are going nowhere. Tondu kiugo kia Ngai no kio gikari main. Without the word, no matter what you are doing,
no matter million you are giving, you are losing it. No kuheana ti uru na njira ria yagirire. Kuheana ti uru. Na we kwanza we. We maundu ukoretwo ugika chini ya maji. Ma kuheana. Ni Simon ngitura. Ni koretwo ngigutueria na mutueririe wi iguru muno. Na Simon riu ningutiga njira ciaku tondu na ndariguo nginya ni wakwira kuria ngirategerera. Reke ngwire maundu mamwe tondu taru he hindu rari na guku Murang'a. Iye kwi hindi nyingi ndiu nenda kuona guku Murang'a kuhe atumia ngaki. We wi muheani muno. No riu ri nduri woka ha ukaga ha ukatwira atiriri. Andu ni matige gutwara kanitha. What am I supposed to do? There is a way that God has given us. Simple way. Simple way. No Simon tondu ni ngai wandutire njira yo ri. Ndingiamba kwira andu tiga riu mwathani aranjirire. Teach my people. Niguo. Undu ungeheana mbeca ciaku, ungiaga reward kuma kwi ngai ri, uke unjitie ngucokeria. Undu ungeheana. Yes. It is in this. Wete kine ndiragutueria. Riu nginya ndake. Ndiramenyire ni urari Murang'a. Horia nyamu. Tondu riu ri, you know, Murang'a niki murari gwika guteithia tumia. Okay, ni ndeithagia andu muno tondu ndina ciana cirarikia university. Ndiramenyire ndina ciana cirarikia form 4s. Na ti ciaku ciakwa ni guteithia. No ikwe aciari marwarire cancer. Kwina mathina maingi muno makoretwo na andu. Niguo. And if God has hingurire kamurango ka feca kanini ri, ndakiria gothe gake na ndiramenya kiugo. No riu ri undu uyu ri ndeciragia ngai no ahote ku wina urutani muno ne kuri uria ndoi. Tondu hau niho ndiramenyire ngai ni ari family. Okay. Na direct study, it is true. Where I can teach you. Na ngai ni arenda andu tondu ni mataire muno, ni maririre muno. Na ngai ndathurite kuhe andu maheo. No muheanire uria aigite wa New Testament. Uria heanite. Niguo. Muturire ati waheana ona ungithi urware ukome gitanda giaku uguo wi murwaru. Ona wage kunyita Pastor Kim we ngai no gugukiria kuma thina-ini. Umwire tarora. No okirio kuma gitanda-ini kiu. Ati maundu macio mothe me Biblia-ini. No uheane tondu ndingine ni turi tondu kwina nyamu nyingi cia kuheana ni kuri NGO, ni kuri foundations, ni kuri welfares. No, the issue ni atiri who is driving them. Okay. Because if it is not the word of God, it will come to an end. Niguo. But being driven by God, inspired by the Holy Ghost, ona ungikorwo tari ho, that thing cannot die. Okay. Wega ucio weka. Wikite na kiugo. Tondu wa teach generation to generations. Tondu ngai it is Biblia thini wa Psalms yuga atiriri ati we ngai ri kuma agu na agu ri ni tuwe we ngai. Niguo. No riu haria tukinyete ri ngai ucio tuwe ni ngai ri na generation ira ngai arokiria haha ri ni egukiria andu kuma generation ino na ria yo ngai tondu no haha ina udaimono mwingi muno. Kwanza maingira social media. Mwe kwina udaimono mwingi muno. Uguo ri he topic ngwenda twariririe haha muno na ngwenda ikorwo i topic by itself. Na ndugecirie horo ucio ni to uninira haha. Tondu wa njira he njira iria wagirirwo. Yes. Ndirenda tumitwe topic. Tondu ni njui twambiriria thaa ici ciurire ndina cio ndungihota kunina thaa ici. I have a lot of questions. Ona no ndirathi gutengera. No rathi gutengera. That is a topic by itself. Ujire nikio guonie gakonie na maandiko. Guonie na Jesu mwenyewe. Guonie na a lot of words. No andu aria mangihota gwika uguo ri, it is a chosen few. Okay. By God. Na nikio ni ndurite njikite little did I know God will drive me to tell his people. Ona andu makoretwo makinjuria muno. Angiginya kunjuria tiriri pastor tu support yete ngakira. To ni ndigenda kuria mbeca cia mundu no nyende gutura ndi mutheru ta Paulo. Niguo. Ngakira ngoria tiriri he kindu kia mundu ndete na njira njuru. Imagine mundu akiuria king'ang'a-ini. Thiku ici pastor mararugama morio. Bagi ndigenda. I better remain with the Holy Ghost. Niguo. He is enough for me. He is enough. Tondu ndari ajagia. Niguo. Ndari ajagia. Why I scam you? No, ingekuonia uria Kristo eka uigue ni ukuingira gwika uguo ri. Benefit to you. Okay. Not benefit to God. The benefit ya Ngai ri ni gukurathima na kirathimo kiria wite. Okay. But benefit cia kuri no cihote gutuma wire andu ino niyo njira.
tondu sina resort kuheana guko ndio ingi makorotwo makiheana ri kumomora icio mathabau na makaruta mbeca nyingi muno ri ni matunie resort ndibonie ni matunie tondu ni ndingikorwo ta resort I am not a fool igiga kibanda kia matharu haha gikorwo gitirandehera mbeca cross it no okay dio kendie bebe niguo no gitindo ukihuhiriria hau ndureciria no nyita niguo ndureciria na ndingicoka hari andu angi mathireire ona mungienda so tondu andu ni marahurira makanjira ni thireire kanitha thireire dini ici I have to ask the father tondu mundu cio thiite na wendo waku kuuri what happened na ndingihota kuigua kwi mundu tondu ingithi kuria cio ri mekoje no iru maundu maya ndu moe athiite na wendo wa Ngai akimenithio Ngai no akionithio Ngai na njira ria tagiriire na faith iurite era of faith akionithio no marutani ma daimono magukwira wina urutani wa daimono ni gukuongerera daimono ona hetikire uri mboto inaga turi akori no niyo igago muno ngoinire kibugo kiu muno makiko maria magoka ndo amwe magatigana na uhoro wa gwitikia Ngai makaigwa maroho maria mahenanagia andu maregwa na morutani ma daimono nona nduri agikorwo ni uyu wimbo taruri niguo ndopi kukaina koria Ngai ni urutani wa daimono Biblia ugite tiriri mutigakorwo muri aigwitu akiugo kia Ngai but be doers hau niho ngakuruta kududa uria Ngai angienda hau ni ndirenda muno topic hiyo hau ndakuruta you'll be the next millionaire. What do you mean? I want to be a millionaire. I want to be a billionaire. Yes. Ndungikogu Ngai akorwo ategugutici togu wangora agitengena na guku iko tondu wa mwiri waku iko no anyita ndungikogu Ngai agute ona ndukire na reason ya kumurugamagiria kwanja ona ugite tiriri we mwenyewe we niwe ugite it is in the Bible na ndingikogu no tuthire riri kwi project tairie ndina cio niguo cia guteithia andu aria ndirateithia okay for the people to understand what I'm saying niguo because people need to understand the word ukiheana uguo kana waheana kiri kana muthini urateithia kana ni mathababu uramomora will God accept this kana kurega indo ciaku ta Kaini no rumu kaye na no ciregwo tati no ciregwo andu aya maratata ni gukorwo mbeca ciao ni ciatekirirwo ni no ko ciatwarirwo mathababu-ini maria matagiriire no no mathiite na wendo wa Ngai mathiite na wendo wa Ngai o cikiregwo igongona riu rikiregwo you know ni urumu no gutongorie kuregwo ngwiraga kabanga kame ng'ombe nyendie iria no riragurwo ciringi agicigana no by the way coming to that point niona reke ndugame ndi neutral ndigakirwo ndi mwena wothe when werwo ugavunje mathabahu na ndio niki producer utaranyonania haha werwo ugavunje mathabahu makwanyu ni watwarira mundu ciringi 200 I'm just giving an example na nini ndoya ciringi 200 ndathie ndakira mutumia wa ndigwa nyumba riu ri we ni no ndi no ndingirugamia mbere ya Ngai Ngai ndina mutumia ndakorithia kiurirwo nja na ngithie ngimwakira nyumba kana ngithie ngirira ciana ciake thukuru ndirikana tu ni undu wa thina uyu we riu guthie kurugamia ni ndatwarire 200 ngimomora mathabahu kaundu kau ona ni ndakarora ri ni ndauga ndire mwena ndirarugama no uria mundu arutaga mawoni make ndeciria he mawira mangi twagirirwo kuruta mangikenia Ngai makiria ona tiga Ngai ona tari na roho mutheru ona toy Ngai utamui ukorwo tu very successful ona toy Ngai utamui wike maundu mamuthia ngoro ya Ngai ucio nake mundu ucio ri akirwara okay na ndirakwirite horo ucio akirwara agikorwo ni agia ndikaneta ugastari akigia na acid mwiri agia acid ri agithibitari na keje kunywa ndana gikuka kijira hi ndoera ndiranyota tutu no ni njui mandiko mau athire kuma ngari yake akiaragia na thimu mundu ngikurehera thimu yake ikimiruka murango wa ngari ugicokana akimiruka aragaka ona ngikurehera kiara kau ni kaibu acid yo yothe ya mugiaga ri igithi hau what athi kwenda ndagitari akirwo ru no tukarengeire haha tondu acid yothe hau kana gaka ri wikare nako tondu wa miaka ria winayo
tondu kirano kia Ngai kia undu ucio ri augite atiriri mundu ucio ndagirwo ni kurwara nikigwa ngiuga atiriri buri I cannot be sick where ndagirwo ni kurwara no ngirwara Ngai no gugukiria no njira icio ni ciatiganirwo ni andu magistrumirira morutani ma daimono na mundu mogoe ora ni bishop wako na aramuruta u daimono ora ni apostle wako aramuruta u daimono na nikio Biblia ni kwete we wira ikero twirie imaroho mothe kana maumite kwi Ngai na ndungiota gutwiria roho wa Ngai utathomete mundu ucio ni atiauga taru kumaria njikarira ha ngwirite first 50 gukurehera the truth niguo no ti guthomere vazi imwe ati Zakayo haruruke aikuruke na Zakayo akuire tene Zakayo riu haruruke tha ici Biblia inasema Zakayo paluluka uramwira haruruke atia ndurekikere muti iguru eyonere mwathani we mwire haruruka by the riu ni kuri mutigo ucio wa guthomaga verse kamwe ugacoka riu ndukwira bro ndirathoma hau kienda ni tariri tondu ni ndireriria kuruta andu horo wa mahoya ni turi andu mathia kuhoya mundu akagwa ndirahoya na Ngai ndaranjigua okay ndirahoya ndirona macokio no ndikite study ya New Testament prayer na Old Testament okay taru Jesu ri mahoya make maingi amekire Old Testament prayer yake imwe tu no ekire New Testament our Lord's prayer ti ni Old ono ngiturahoyaga Lord's prayer miaka ngiri no kamicokera umiria getambigiji ndingiruta wira umiria getambigiji ndingiruta wira matuko maitu niki can't work okay it can't work for the truth it can't work ona tara kifatara it can't work tondu Ngai ndingi work niki aba ujokeria tondu ihoya riu riothe ni riacokirio na yari pattern ungithoma thiini wa Mathayo kenda muraini wa ithathatu Mathayo kenda muraini wa ithathatu Mathayo kenda muraini wa ithathatu uga atiri Jesu nio erirwo ni aruto turute kuhoya tori aruto marutite kuhoya ni Johana tori Johana arutite aruto wake Jesu akimera mukihoya ri hoyai according to this pattern pattern ni kindu githiraga gugoka pattern ingi okay pray according to this pattern akimera muhoyo our Father who is in heaven hallowed be thy name thy kingdom come turugamire hau Jesu akimera mahoya guori tondu ukite ku introduce Ngai ta baba ndokite ku introduce ta Edonai ndokite ku introduce Tanisi ndokite ku introduce Tarava okite ku introduce as a father of our spirit riu no kinya mage hairwo that pattern thy kingdom come already the kingdom is in me ndirahoya kingdom yoke na ithini wakwa thaistera kivatara kwira Ngai let your kingdom come I need to display the kingdom that I have uthamaki ure ndina guo ri niguo ndirafatara kuonania na uthamaki wa Ngai ni ngwiraga niki so uthamaki waku ni uke ni gwikwo guku thi tore gwikagwo iko iguru as far as I am preaching as far as I am pleasing God by faith tondu mundu ndangihota gukenia Ngai hatari witikio Ngai uguo niguo kureko iguru uria kwaregi iguru nikio ndakwira umenyagirire ciugo ciaku niguo kwagiru ni kwario guku thi nikio ndigikwira wi muthaka ta nyoka uguo kunjiraga no ngwirire uhia na muru wa Ngai uhia na Jesu niguo tondu mbitwo na mumbire wake are you getting me na thina ta ngui maundu ta macio ni timoru muno makeri uri mundu mugima no anyita ni hena kindu agite hena views heu nyingi muno ku ni ku grief roho mutheru okay no anyita so thank God because I communicate wisdom niguo I thank God because of that so ihoere mwathani Jesu ri ithe witu iguru ri toria kuria muro uthamaki waku ni yuke toria wendete we toria wikagwo ku iguru tuohere mehia maitu already Jesu ni atuheire ni wo wamukire you receive wathi wehia ni ndire kuruta horo cio topic nene muno tondu ithuĩ tutakihota kwihia tondu mbeu ya Ngai thiini witu ya aria marehia ni mbeu ya Ngai itakiri thiini wao okay no Biblia uga ungiona muru wathogu akihia ri mehia matare magikuo ri muhoere agie muoyo ehagie tondu ndari na mbegu yo itagwo muoyo thiini wake okay no ungigia na mbegu yo ndota kwihia ningi andu matire mamenya mehia niki riu ni twarekeirwo koguo ihoya riu riothe ri it became faida naru tondu maundu macio mothe ni macokie okay na nikio thiini wa New Testament Ngai ndatucokagiria mahoya reke trio ka topic ya prayer
Ngai ndacokagiria mahoya ndacokagia niki acokagia in the Old Testament thaici niki akaga thaici nĩ kũigua alafu uguo tohoya mahoya maitu maticokagio niki guthiaga na mbere na twaga gucokerio mahoya tugucoka twiki ati no na taru Elijah uria augire Ngai reke kumenyeke no Ngai gukiuka mwaki toria gucokia mahoya riu Ngai ndacokagia Ngai acokirie mahoya na horo chapter icio akihinga ma mundu wothe ukamwitikia na nikio Biblia yugite tiriri ciraniro cia Jesu Kristo ni na amen ciraniro cia Ngai ni na amen thini wa Kristo Jesu uguo urenda kuga atia nitikio ndakwira topic ndiagirwo kuhoya wagiru ni kuhoya no mahoya maitu twagirwo ni kuhoya with the confidence Biblia uga uyu niguo camba uria tukoragwo naguo thini wa marwa ma Johana 5:14 wa 14 uyu niguo camba uria tukoragwo naguo hari Ngai and this is the confidence that we have in him if we pray according to his will if we pray according to his will he heareth us. Okay. The Bible does not say he answers. He heareth. Okay. Verse we get and we know that we have the petition of what we have asked from him. Oh. Ithu ni ithu tumenyaga kiu tumwititie twina kio. Ndatwiraga ni womenye ni kio relationship yaku na Ngai na Roho Mutheru na kugia time nake. Uguo we wahoya wa kihoya kiri urenda ukamenya uridi ni waheo. Riu ukamenya riu wa kumenya ri your spirit has to be awake. Okorora hoya microphone teno you feel it is in you. No ndumatikihoete muno kwa ihinda we. Nikio matamukagira tondu Biblia uga atiriri muhoyaga na mutiheo. Biblia ni ugite ugu tondu muhoyaga era you pray amiss. Imagine aiming an arrow ukarekereria amiss ukehiga thiko vote thiko ya mbere huwa amiss thiko ya gatatu huwa amiss thiko ya kana pa amiss for 40 days praying amiss. Very terrible. Okay. And you can fast a day on a quarter day and you have whatever you want. How? I will teach you. Teach me. It's a big topic. Teach me, ambassador. It's a big topic of prayer. Yeah. But understand, most of the people they pray amiss. Uguo ni kuhoya uhoyaga uria gutagirire. Ndorigwe Biblia irauga atiriri. If we pray according to his will, praying according, not according to your appetite. Oh, because by the way we normally pray according to our appetite. Now, kuringana na kiria we urenda thai. Leo nikio how muno muranagirwo na baba. Not praying according to your appetite. Praying according ndoreke nguthomere. Ithiri kwiri maundu maya ndiri ku profagira na Biblia. Ni ndonire andu amungi kine andu akira ni marahujia andu ndonire andu maranywa fangi na guku maroma Johana wa mbere ithano na maroka na Biblia mamitaurite uria tari muraini wa 13 andu afangi ni afangi na gukuhe mundu mwa gucagia fangi no ndamuchunjirie muno. Thank you. Tareke ngwire. And this is the confidence. No rimwe nyona tari Biblia kwa tahumbura Biblia cia nyuthini wa 1 John muthirarie maundu maingi. 1 John. And this is the confidence that we have before him or in him. Innovation dathoma ne yaritie githungu netetwo yagiru ni kuga in him. Okay. Haya, if we ask anything, okay, anything, if we ask anything, yeah, according to his will, not according to your appetite, to his not will, according to your problem, not according to what you are passing through, according to his will. Nikio ndirakwira tiriri no nta mundu macio ranjira ndute andu uria njikaga nigetha muturira kokorwo wikarite uguo I do according to his will, not according to any religion, niguo, not according to any foundation, niguo, it is according to his will. Igwa iragwa tiriri, and if we ask anything according to his will, he hears us. He doesn't have a problem to hear.
ndari thina wa matu tijiga aiguaga hau niguo but the issue ni atiriri ni kumenya what is his will nigetha igwe rikundu andu ingi matiguagwo tondu Ngai ni mutheru muno ndaiguaga matuhu ndaiguaga matuhu tondu maundu maingi andu mahoyaga namo ri ni coro matura-ini ni reporters cia mathina mao we Ngai rora ndirabatara gakari no anyita but you can pray in a simple way according to his will akauga tiriri and if we know that he hears us tungikuru tu ni atuiguaga ri in whatever we ask we know that we already possess that we have asked of him agikuru ni tu ni atuiguaga ri agikuru ni tu ndurero menye urabatara umenye ndahinga maitho guo baba no ekunjigua niguo agikuru ni njui ni anjiguaga ri basi twina kiria tumwiteti koguo ithu tutire ta Elija ate Ngai atwetie mwaki woneke gukuriera-ini no awikirire inwa spirit agikuru ni tu ni atuiguaga then we have what we have asked nikiona ndahoera andu hangamira touch wherever you are sick tondu ni ndimwirite ho ni andu aya I have their healing they have to be healed na nigetha mundu ucio aone ri ndwagiru ni kwira Ngai ni honia ringi tondu kumwira oguo ri ni kumredikiu ndaneka wagiru ni nderekie kuhoya oguo ona wagiru ni gushout I am healed forever daimono icio na mathina macio marakunyitete ri they cannot remain there again riu no ngithi na wigue ruo mwiri waku kuiguthie ruo tell it ni honire niguo I am healed I am not sick ukaigua ruo kauga I am not sick because that is the language of the heaven niguo but how many people are taught it that way utire how many people that know this truth utire that's why ni nini muno they are running here and there seeking uria we muoyo kuri aria makwite tigai gwetha uria we muoyo kuri aria ku seeking running Dori, I have talked with many people outside the country makiura masikameirwo guku ne hujia niguo it's not good okuruduru nuramenya nduri na hoti waguo ri ndutigane naguo do encourage mundu ucio but if you are serious with God mama gutire GB egiganira kire Ngai akoragwo nakio imagine since Christ came in this world we have never scratched what he brought muna scratch maguta mathondeketwo na mite ya olive shubio thondekeirwo na ha Kenny salt guthambio maguru atari naki no Ngai no akuhe revelation iyo akwira gutha mundu na mai tondu Jesu ne aheirwo ya ndoro no ta nyoni handu hangiekirio guo atire revelation nini it is instant not you thiuge kaga oguo tondu na hujia mutumia ngiuje ngira andu maumire kuhoro mutumia mwego kakijira tiriri ni mathumburitwo ni cukari hindio to ni tene to hego soda tondu tutio madimu ya stoni ndo mutheru akijira ore mwe soda yo ndamuheire soda even today tondu mutumia ucio mwe na ni wa muranga muthithi cukari wake ni guthira wathirire no ndingithingihaga andu soda atirira honia andu atiriri ihindi riria Samson ahonanirie nario ri riria hurire nario andu ri no ni guteo ria teirwo nduthie thaici na thini wa ihindi riu ri no rio ria kunukire githima kia mai gwiciria ria nywekire rigithira uguo ruthe ici ndungithie urage funda ati wa ihindi ria funda wajie guthio kiguthaga andu ati ukihuraga andu nikuo hotani uri but God can give you a revelation yondo no ndugatuike doctrino no ni maundu mamwe kwaria mari kana riu uthie ati weikie irima-ini ria miruthi kuria ati kana nona you see now we ni ndona maundu mamwe by the way ri ni revelation no ruo ndo nayo ringi tondu taru ungirora horo ucio wa kuheo mai ri taru ona he muhunjia ndaiguite akiuga uguo horo wigie kuhaka ndaka nona kana ukoraga ringi andu ni Jesu akikandaka ni andu matiri mathoma wega ni andu meciragia ni atule mata originally ti mata atwite niki korora yes originally ni korora takeu andu makiruta maumite bafu agitwethe agitukania na ndoro
na ndahonirie mundu ucio hau amwirire thie withambe uthio gethambe karia-ine ga Siloam. Imagine that. Na Jesu oyo ni athire kwao ngirikia akihoera andu makia kuhona akimaka. Imagine Biblia, and Jesus was marveled. Todo aramaigirira moko matirahona. Why are you forcing miracle? Akihona ni agethire makirega. If the miracle is not happening, that does not prove you have God. Miracle tia ku prove to na Ngai. But the word prove whom we are. Your word, how you speak in the congregation, how you preach, how you drive people, it talks a lot. Niguo. Tonto heto Ngai aturete tuthime. No tondu ciana ici ni ikabondire. Stiwiriri wa Ngai ri. They believe everything. And they try to change. Tioguo. Nio. Niguo. Don't try to change. The truth is always truth. The reality is always reality. Thank you so much. Niguo. I have a lot ahead of me and you know it. Niguo. Nidakena. Mujirori. Onawe ukoretwo ugwatanire nani. Nigukene tondu wa Simon uri akoretwo akienda kumenya na ndiwe kuri akoretwo agituriria muturira wakwa. Nigutwiririe. But God bless you. Amen. But I want these people to know their father. Amen. Tondu Biblia iranjira tiriri thiini wa marwa ma Johana wa mbere 5. Marwa ma Johana 5. Marwa ma Johana wa mbere 5. Muraini wa 20. Irauga tiriri ati ni tuwi Kristo ni okite na agatuhe umenyo na nigetha tumenye Ngai uria wama. Tumenye Ngai uria wama. Na Jesu Kristo uria murio. Okay. Eyo no jikoro dinamiko tuwega no 1 John 5:20. You see now. Ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa maroho ma andu aingi pio uria meriririe kumenya ma. It is my prayer na muhoyagire. Mwacokeria Ngai ngatho ni nyo tigai kuhoera. Cokeria Ngai ngatho ni tondu wakwa that I will never mislead you. I will never. No ngorwo mundu anakorwo na maundu maingi muno, but when Christ appear to you and tell you do this, ni wagirwo ni menyerere muno ndukamislead andu acio tondu Ngai agutumaga kureo. Ningenete ni inyui ni ndiracokeria Ngai ngatho ni inyui muhonete angikuhona cancer tiuma guthie kuinguka matu kweherio maroho maramugiaga maundu maingi pio. And I thank God because I am creating angels in your house. It is better in your dream you see angel of God. You see the glory of God. You see the master. You see the words. Sikigira thini waku kaba urotenge kuhunjiria these words, you feel it. No andu mahunjiria horo wa maroho ate spiritual husband. Andu makenja kunyitwo nimo tondu makiritwo ni mundu wina maguta tatindiri kuruta tiriri Ngai agwitiriria maguta ri ndakurumagira ringi. Okay. Aitiririe Saul amwire tiriri thiugeke uria kwenda namo. Ni ndarikia ni njitagwo ambassador Kim Simon nigwendete gwata producers ona ni ndendete muno nikio ndimwendete na Ngai witũ amũrathime inyuothe mwi Kenya nja ya bururi. Ngai amũgitĩre, Ngai amwende inyuĩ mũtarĩ maratathi, Ngai amũhe maratathi, Ngai amwĩkĩre ũrĩa mwendaga. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani Jesu nĩ tondũ wa ciugo iria ũgwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa na roho waku nĩ ciakinyĩra andũ aya na njĩra ĩgwete. Ndamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ Ngai nĩ ũkũmaikaria, ni ukumahe ugi maroho mao ni megukira na matikungiri roho mutheru ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Mwaki uria wahorire wa roho mutheru ndauga uririmbuke ringi, so that we gonna preach this Christ and change the world and the nations of the world with the gospel of our Lord Jesus Christ. Thengio ni tondu wa ihinda riria turi ri ugwati. Mwathani twaguthaitha tondu twi ihinda-ini ria ugwati. Ni wega ni tondu ugwati uria wethe ndungituhutia tondu ithuĩ ni turi thiini wa Kristo na ni twi thiini wa Mwathani na horo wa ma niguo wi thiini witu. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wahunjia arĩa me bũrũri ũyũ mokiritio niwe Ngai kihinda giki, ona ini arĩa mokiritio niwe kihinda giki, maine nyĩmbo iria ciagĩrĩire, mahunjĩrie andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani ndahoya mĩaki ĩrĩa ĩ thiini wao omĩũkĩrie thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩna andũ maranyona, angĩ nĩ arwaru, angĩ mena mathĩna. I pray that every cancer to pass off from their body, every problem in Jesus' name.
we pray. We ringi utahonokete ndwe-inĩ na Jesu, kumenya na Jesu nĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno, tondũ Biblia irauga wĩtĩkie na wagĩrĩirwo nĩ kũhonoka in a Bible way, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhonoka in a religion way. Religion way kwĩraga cokera thutha wakwa, Mwathani ndĩ mwĩhia. Ngai nĩ mũtheru mũno, ndendaga kũigua maũndũ mehia, but Biblia irauga atĩa, wĩtĩkie na ngoro yaku tu atĩ Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Wona wetĩkia ũguo, that's the Bible way to be in Christ. Wona wetĩkia ũguo, Ngai nĩ agũtua mũthingu, no kono nĩ wetĩkĩtie ũguo wĩ mũthingu already. Wona wetĩkia ũguo, Biblia ikawa ũcoke umbũre na kanua kau gaku, umbũre atĩa Jesu Kristo nĩ Mwathani, nĩ wahonoka, cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu, nĩ ndetĩkia ũmũthĩ atĩ Kristo nĩ ariũkire kuma kũrĩ arĩa makuĩte, na nĩ ndaumbũra na kanua gakwa Jesu Kristo nĩwe Mwathani, na rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndatuĩka mũthingu na nĩ ndahonoka, nĩ ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ, ndwari yothe ĩrarĩ thĩinĩ wakwa na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ yathira, na rĩu ndĩ kĩũmbe kĩerũ gĩtarĩ kĩrwaru, gĩtarĩ na mathĩna, gĩa gũkũgocithia. Ndongoria kũrĩ ũhoro ũrĩa wa ma, ngũteithie kwĩ rũciaro rũrũ nĩgetha ũkandeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndahoya, uga amen. Ndakũhoera Ngai agũtũrie na gwĩke wega. Ngai amũrathime. I love you. Ũngĩenda namba yakwa na ũhũrĩre, na ndũrĩa mwĩ Kenya hũrĩra tukuma thaa 2 kinya thaa 3. Andũ a kũrĩa rĩngĩ nĩtwarangagia hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mahoya-inĩ. Andũ a Kenya mũhũrĩre kuma thaa 2 cia ũtukũ kinya thaa 11. Andũ arĩa menja it is okay, tondũ rĩngĩ time nĩ ciũranĩtwo. Please andũ a Kenya hũrĩre kuma thaa 2 cia kĩroko kinyagia thaa 11. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩmwendete. Namba yakwa nĩ 0722 33 75 32 0722 33 75 32. God bless you. Wona message ĩno tũmĩra mũndũ ũngĩ ũmwĩre there is a life here. Amen. Thank you so much. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa session ĩyo twakorwo twĩ nayo. Ni actually nĩ ũraduta maũndũ maingĩ mũno. Glory to God. Maingĩ. Ndĩrathiĩ ndĩrutĩte na nĩkĩo ũrona nginya ngĩethana nawe. Thank you. Na ngathiĩ ngakũnyita mateka goka na gũkũ nĩguo warĩria andũ aya. Amen. Na Ngai akũrathime mũno, na thiĩ na mbere gũkũhe grace na akũhe mbeca, ũkĩona indo mũno nĩguo rĩu nyingĩ ndũgagĩthiĩ gĩa gwetha mũno goka haha tũkahunjĩria andũ. Amen. Wĩna ta milioni 2 hata. Glory. I receive it more. Etiguo. Andũ a Mombasa, excuse me, andũ a Mombasa. Nĩ ndĩroka Mombasa next month. Kwĩhoka nĩ tũgũkorwo tuonanĩte. Ndĩrarĩ Mombasa na andũ magĩũka mũcemanio na nĩ ndonire ona no anjĩrire ũgĩ. Tũtiatangathĩte. So I am coming back to Mombasa coming month. Na ndĩrahũrirwo thimũ rĩrĩa no warĩ na ũrutani mwega mũno. Yeah, I am going back. Nĩguo. And nĩ tũgateithia kwanĩrĩra. Okay. Na nĩgetha andũ magoka kwa wĩingĩ, so that they gonna be blessed. On in fact tũngĩkahota. Nĩguo. No tũthiĩ tũkorwo twĩ life. By the way, that is what we will do. Nĩguo tũgeka. Nĩguo ona mũndũ ũrĩa ũtagakorwo atendete rĩ athikĩrĩrie ũrutani ũcio wĩho na maũndũ macio gakorwo kĩarĩria andũ. Sure. Nguga Ngai akũrathime rĩu rĩ. Thank you mũno. God bless you so much. Na wakinyita namba ya Ambassador Kim hũrĩra mũthuri ũyũ thimũ by the way. Na no ndĩnjĩre andũ aya andũ a Mombasa by the way nĩ mũrekire wega mũno, arĩa mũretire Ambassador Kim mũngĩthondeka mĩcemanio na kũu mũigua nĩ mũkwenda gũka kwarĩrio nĩ Ambassador. Nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ mũtumia akenete mũno na arakĩnjokeria ngatho, aranjĩra thengiũ nĩ ũndũ wa platform ũyũ, nĩ waratũmire tũ connect na Ambassador Kim nĩ arokire gũkũ na aratwarĩria mũno. Rĩu nawe ũgĩkorwo hihi mwĩ Mũrang'a, mwĩ Eldoret, mwĩkũ no mũthondeke hihi mũcemanio ũkorwo nĩ kanitha-inĩ yanyu, mũgetaga Ambassador goka akamũbundithia na akamũruta. Ena maũndũ maingĩ mũno, mũgĩkarania nake thĩ no ũmenye ũrĩa ndĩrakwĩra. So nguga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Na no ngiuge hau mũtigakĩmwĩtage nyingĩ agacoka gũkũ ahũtĩte. Ndingĩhotani. Rĩu we ũgũthiĩ harĩa no wĩrĩhĩre ndege anga wĩke atĩa. Ndingĩhota. Coke ũke haha. Ndingĩhota. Jesu oragia hĩndĩ ndamũtũmire rĩ. Mũtarĩ kĩndũ rĩ, he kĩndũ mwagire. Kaĩ aragarũrũkire? Ndagarũrũkĩte. Amen. Ndingĩhota. Ũhotana na kiugo. God bless you so much. Tumwendete mũno. Amen. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega arata akwa. Ithuĩ tũrĩega mũno haha twĩna director.
na tumuthi tuli akenu muno Yes. ni kwanza tani ndi mukenu director tondu ni ndona handu ha guikara uragia niri ni ndona handu ingiaka na handu ingiseto. Yes. Karibu sana murata wakwa twi haha Courtesy of Tayari Lands and Housing na kambuni ino director ni ndimigathagiriria muno na kila gituma ndimigathiririe ni riri kuma riria twambirie kuruta wira na ithuĩ that is 3 years niguo ati kuga ati hindi yo niguo kambuni yo yambe ndiri ndaigua complain oro yothe niguo okorwo ni uhoro wigie title ni mwikaga ni muheaga andu title ihinda-inĩ rĩrĩ ndiri ndahurirwo ni ma followers maya makwa makanjira mwanga title ciaku title yakwa angakea giakwa kirekire atia na undu ucio niguo tumaga ngoro ndina confidence iguru muno niguo ya kurugama na kambuni ino na ngauga ni ya kwihokeka na ndimeraga atiriri angikorwo wi hau na ni urenda kugura broti ndĩrenda kugura broti either wĩ gũkũ Kenya wĩ kũnene hihi ndũngĩhota gũka matũra-inĩ kũrĩa broti icio irendio wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna kambuni ti ĩngĩ nĩno ya Tayari Lands and Housing na andũ arĩa twendeirie broti andũ a diaspora arĩa nginya matarĩ moka kuona mĩgũnda ĩyo magũraga na title ikamakinyĩra nĩ ingĩ mũno makĩria na nĩ makenaga mũno kwanza matũmĩrwo title icio ũguo kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka na kambuni ikaga kindu due diligence ikigura migunda yao na ngakenio muno ni undu wa undu ucio so mwe karibu muno no umuthi twina project njega muno project mwaki muno agikorwo we wi hau na ni uturaga wiririirie kugia na handu ha gwaka ikugia na handu ha gwaka handu ngiaka kanyumba kega tuciitaga gated community handu controlled handu uriikaraga ukaigua ati nginya we ni wikarite ka environment ni kega ihinda tiringi nĩ rĩrĩ na nĩkĩo tuoka haha twĩna director umuthi kamori ndamuona okuo akĩhanga kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ rũgiri marekĩra kana nĩ gũthondeka okay nĩguo twĩna project ĩ haha njega mũno na nĩngwenda director wambe ũgeithanie nĩgetha rĩu tũcoke tũmere ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ĩni rĩu Saimo rĩ nĩguo ngehoka Ngai nĩ agĩgũikarĩtio wega o wega mũno ona eroreria aitũ nĩguo rĩu no gũkĩmageithia nĩguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩguo nĩ tondũ gwĩragwo gũkĩana gũtuka Saimo nĩ hinya wa Ngai nĩguo koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mahinda mau na gũkorwo atũigĩte muoyo na ũgima wa mwĩrĩ amen rĩu Saimo tukoretwo na andũ aya na nĩ tũkenereire mũno tondũ nĩ matũtwarithĩtie wega o ta ũrĩa ngwĩraga na nĩ tũthiĩte tũkĩhangaga o mũthenya kũ make sure atĩ kĩndũ kĩrĩa tũramarehera nĩ kĩndũ kĩega nĩ kĩndũ gĩkũmateithia na nĩ kĩndũ gĩkũmaguna na makĩria tũgakat across mundu wothe ukwenda kindu fulani ati ni egũkĩona thĩinĩ wa Tayari Saimo very true koguo nĩ ngenete nĩ muthenya wa ũmũthĩ na ngakenera Ngai mũno asante sana thank you muno director muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndakena mũno by the way nĩ ndũraga ndĩriririe kũgĩa broti gũkũ Juja twĩ mwena wa Juja na ona ndanahũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno ngwĩciria kũndũ kũrĩa njũragio broti mũno nĩ Juja ndahũrĩrwo thimũ Saimo mwĩna broti Juja hetũ ũngĩ warĩ na tuona haha Juja farm ona ndiumire nĩtwanĩrĩire ngũrĩro kĩnjĩra tũrathirire nĩguo rĩu niĩ rĩrĩa ndona twĩna project gũkũ Juja rĩ nĩ ndakena mũno makĩria na nĩkĩo waiguo na niĩ ngiuga atĩ rĩu nĩ nyonete handũ ha gwaka na Jose ndĩrona agĩciria handũ ha gwatire so nĩ ndakena mũno wandehe gũkũ na nĩ njũĩ na mwĩroreri nĩ agũkena mũno na nĩ ngwenda rĩu tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ kana project ĩno tondũ rĩu rĩngĩ mwĩroreri nĩ akĩiguire na nĩ ndĩmahakire maguta mũno nĩguo amenye nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo nĩguo rĩu Saimo rĩ o toguo waiga nĩguo gũkũ twĩ mwena wa Juja nĩguo na rĩu ti ũrĩa ngwĩraga atĩ twĩ thĩinĩ wa Nairobi metropolis rĩu twĩ Nairobi ĩno ndĩrona haha ngakwĩra Saimo andũ nĩ makoretwo makiuga mũtuero ũyũ tũtirenda rĩu wambe nĩ tũrenda ona kũu no still tũrenda handũ tũgwaka thaa ici na mũno nĩ makoretwo magĩtia Juja mũno Juja na Ruiru rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ Saimo no nginya tũgũka nĩguo
nigetha twethere andu aya handu mekuhota gwaka niguo handu mekuhota guikara niguo handu accessible tondu ona aria maroragia Saimo marenda guikaro niguo no na broti icio ri itinangitio ni cia guikara ni residential niguo koguo riu haha naho noho ngugikwira mundu uragiciria ni gwaka go down haha ti ha go down ino ni gated community niguo ni gated community riu ngwire Saimo nyambe ngwire haria turi niguo umite okuria umite kinya haria Juja darasa-ini niguo wi Juja darasa-ini ri iki overpass niguo haha JKUAT kiingiriro kia JKUAT niguo woe na bara iria irekirirwo rami ino ya Juja farm ya kuingira Juja farm niguo na ndona irami yothe rami ethiete nginya Juja farm niguo haha ukuingira ukuingira kilomita icio ithano peke yake mundu wi Juja farm ugithi Juja farm kwi center ithatu cioikaine muno kana inya gwi center ya mbere niguo itagwo Masto tutinakinya Masto tondu ina hau mbere niguo Masto haha mbere he Juja farm ndikiri mbere kilomita 12 kuma bara he kwa Murage kwa Murage ni kindu ta kilomita 15-16 kuma hau ngukwira darasa-ini ya Juja na he athi ni kilomita 20 kuma hau ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers 5 kilometers hau ni ndagika ona ti ndagika itikinya 5 woya hau waruga reri thiini wa ndagika 3 wikingiriro andu aria moi bara ino he kadem gakoragwo na cukuru wi hau itagwo Brookhouse or something o hau mbere wa cukuru yo niguo niho kiingiriro waingirira hau ukuingira only 1.5 kilometers niguo kinya mugunda-ini uyu riu turi niguo bara ya kuingira Saimo ni bara ina moramu niguo thondeke wega na ngwire Saimo ithuĩ ti ithua mbere tondu twagiuka nawe wakiona kwi ma estate ma nyumba guku reke ngwira mwiroreri reke ngwire project iri iragwa guku nyumba iri iragwa guku haha ti gukorwo handu haithiru na choice ya mugunda uyu Saimo yakite ni undu wa uria kundu guku kurathi gukurite ona to uguo Saimo nuona haha mbere itu nyumba flat roof cia kwendio tiguo ndirauga ici ci haria ni ndaciona na icio Saimo flat roof ni thiu ciothe niguo atiri ni mendetie ciothe ona kuria ri kuria tuona project icio ci hau ri twagithi twaria migunda twirwo ni mithiru yes Saimo ungiuma njire mugunda uyu wi njire nge no riu njire iyo ndakwira niyo the best ni undu wa rami niguo Saimo ungiuka Juja wogoke tothiete na Thika he handu hetagwo sewage ni ndahona na sewage niho he nyumba cia kanju I mean office cia kanju cia Kiambu Juja sub county niguo opposite he bara ingirite hau ithia handu hetagwo Juja South Estate Juja South Estate ni weno ni weno niguo raini yothe Saimo ni estate ni manyumba ma guikara makitwo niguo ungiuma hau he bara yumite riu haria ni kuria tatuitwo ona kono warara ni wona rori iria ni ndamiona rori iria igereire bara iyo igoke kaimira mugunda uyu witu na thutha koguo that is still an access thina wa access ino ni atiriri ati ndikiri na rami hatiri na rami neno ina rami ni njega ni raithi kuingira niguo basically Saimo kuku nikuo turi riu ungirora area ni Juja town riu bara by the kuma nginya bara ni Thika super highway eti area Thika highway ni area ungirora hau sewage ri ithiru wakiona nyumba ria irakirwo nene ya ngorofa ni area ndamiona ni area ungiikuruka haha ri ndarugo motel akiri haha na haha Saimo he bara igiri citari cia rutwo riria bara icio ciri rutwo igiri niguo guku Saimo riu gukahinguka niguo riu ngakwira atiriri Saimo niguo kundu guku ni kundu kwega
nĩ ũrona ta rĩu ĩno nĩ nyũmba Ũrĩa nĩ nyũmba mbia. ũyũ nĩ mũndũ wakĩte haha mbere nĩ wakĩona ĩno nĩ cukuru Rĩu na gũkũ mũndũ ona gũtarĩria atĩ ĩno nĩ thukuru nene mũno ĩno nĩguo rĩu kũndũ gũkũ Caimo-rĩ maĩ-rĩ rĩu thaa ici gũtirĩ tũtikinyĩte to maĩ mekinyĩte ha harĩa mbere rĩu no kũgucia no ũgĩũka hĩndĩ ĩno hĩngĩ ũgĩũka Caimo nĩguo ũgũkora maĩ haha nĩguo ũkanjũria ta nyonia harĩa wanjĩrire gwĩthambĩra moko nĩguo nĩ handũ harĩkũ haha thitima nĩ weno Caimo nĩguo na kwa neighbor witũ nĩguo koguo no extend yũke haha yũke nginya gũkũ gwitũ Caimo kũndũ gũkũ nĩ wona rĩu ũguo kũhana nĩguo ndakwĩra tũrenda gũthondeka kĩndũ gĩtagwo gated community na gated community ti ĩno andũ ti ũũ twĩkĩte atĩ barbed wire ĩno aca nĩ twake rũthingo rwa ihiga na ngĩti nĩguo gũkũ bara tũmathondekere bara njega na twĩkĩre matawa nginya matawa street light na bara njega atĩ nginya wakĩte kamũci gaku harĩa Caimo tondũ mũgũnda ũyũ kuma haha gũthiĩ nginya mũico-rĩ nĩ mita 500 koguo ũngĩthiũrũrũka ũguo ũke ũguo nĩ kilomita koguo tawe rĩu wenda kũnina tũmaguta ũgokĩra kĩroko ũgathiũrũrũka rapu ici hagwo tũbara twega tũrĩa andũ marĩgera ũrĩko hũrĩte kilomita icio 3 icio nĩ karori cigana wa gũithia nĩ nyingĩ na tũngĩkĩbanikĩrwo Ngai in the future-rĩ tugie nginya tondũ ta rĩu harĩa mũico-inĩ-rĩ nĩguo mũico wa mũgũnda-rĩ nĩ tũtigĩte space open space twana twa estate timokage gũthakĩra bara tuguage ciana heho Caimo nĩ harĩa nĩguo na tũgatigaga space kangĩ kau na space kau tũngĩenda gwaka kĩndũ twĩtaga club house ya andũ arĩa me thĩinĩ wa estate ĩrĩkũ gũkũ nĩ kũrĩa nginya gũkorwo na swimming pool Caimo na ndĩrakwĩra ti ng'ano ti ng'ano ndĩrakũhe director rĩu niĩ kĩeya gĩakwa kĩha nĩ ũbange rĩu rĩu-rĩ nĩ guoya gĩakwa gũtanathiĩ mũndũ tondũ ndakwĩra Caimo rĩu nĩguo harĩa twaiga kĩharo kĩu nĩ tũgũgĩthondeka wega ciana cigathiaga gũthakĩra ndakwĩra hau nĩ tũgathondeka club house nĩguo nona nĩwe woka na idea tũtirecirĩtie ũhoro wa swimming pool actually nĩyo ĩngĩkorwo ĩ njega mũno twana twĩre tuitũ twĩ gũkũ thĩinĩ wa estate tũthondekere ha o hau nĩguo bara ici ndakwĩra nĩwona nyeki ũguo ĩhana gũkũ tũgũkorwo tweheretie tũgathondeka bara cigakorwo ciĩ njega bara accessible na drainage nĩguo atĩ ona mbura ĩrairĩte ona yure maita merĩ moguo kũndũ gũkũ gũtingĩingĩra maĩ nĩguo bara ĩno nĩ ũrona nĩ thondeke ti njũru tiga tũĩria twĩrĩ tũtatũ tũrathũkĩtio nĩ mbura nona tũu tũtireterera atĩ MC Anga woke atwĩkĩre atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩthondekera handũ harĩkũ handũ hau nĩguo na ngakwĩra ũũ Caimo tondũ ndirenda twambĩrĩria na video ĩno na take my word na video ĩrĩkũ ĩno nĩ marona ũrĩa kũhana ĩyo ĩngĩ tũgĩũka wiki igĩrĩ Caimo tũgũcoka haha nĩguo ũkanjũria atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rũthingo nĩ rũrambia rwĩha nĩguo no gũkorwo rwambĩtie ũkanjũria kĩũria rũthingo-rĩ nĩ rũrambia rwĩha matawa ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo yani rĩu kũndũ gũkũ ũkoraga ũtukũ nĩ ũtheri nĩ kũndũ gũtheru biũ rĩu-rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka he kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project ũkĩoĩ harĩa Tatu City nonaga ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona ũrĩa kũhana we rĩu nĩ mwako ta ũcio kĩu nĩkĩo tũrathondeka haha tondũ andũ aya Caimo-ĩ handũ haha-rĩ tweka mathabu-rĩ tũrona no hahostagi andũ 800 etango yes broti iria twĩnacio haha-rĩ ũngĩhe average ya family andũ 8 ona rĩu tũkiuga wongerera mũirĩtu wa wĩra 5-ĩ
Twina almost 900 people staying in this estate. Gukona Every to day. akirugame wa estate. Koguo Saimo kundu guku ri uria tu envisionete na nikiroto na ndakwira ti uhoro wa ng'ano ati turaiga Niguo. na nikio ndenda Saimo muno tuke tuoe tha ici kuhana uu Niguo. nigetha tucoke ninge thutha wa wiki ici Igiri. umere update andu aitu atiriri umori atiri umere atiriri kwahanaga uu Niguo. kuhana Niguo. nigetha tuthie Saimo tutwaranite ha uko kundu guku ri in short this is a controlled project guku mundu ndagioka ati gwaka apartment asa guku gutiri mundu wa apartment niguo no na raini ino yothe actually raini ino neno ni kwina proposal ya ati ikirwo nginya maratathi-inĩ ma kanjũ gũtirĩ mũndũ wa gũka gwaka mafrat ni ka estate in future gagakorwo ta tu estate turia tuonaga twa itonga na ngwire estate ĩno actually kuma kũu bara mwena ũyũ mũtheri nginya gũikũrũka nginya kũu nyũmba iria ũrona kũrĩa kĩanda kwĩna makĩria ya ĩka 400 tondu ndona kuma Ramiri migunda iyo yothe ri itagwitinda ngigweta kambuni ri yothe ni mirige na ni gated community guka uguo nginya uyu igaitwo broko cia 20 acres niguo mwena uyu taguo 20 acres riu 20 acres icio nicio tukite tugeka subdivision mundu angiaga gwaka guku agaka ku riu niguo ndirenda unjire Saimo guku ona ndika soko igagikorwo iruta ya njuje ino no na riu ri nwambitie kwionera na maitho ndakwira haha haitu ndakwira mai matikinyite niguo makinyite haria niguo no mbere ya turikitie haha Saimo mai mau megukorwo megukorwo haha thitima ndikiri na thina niwe ino any time no kukika atia niguo na ndakwira ruthingo ndakwira na ruthingo ruu ndakwira ngugwikirira state of the art gate niguo na niukanjuria tone twa document ha niguo ngakwira barabara tuguthondekera barabara njega niguo na ndakwira tuhe wiki ici igiri tu wiki igiri mundu kwambia gwi commit ambiririe tene ni tene tondu na ithua uria turagithie Saimo no tugugithii tugikaga atia bei kwa kuongerereka oye nie kai umenye umuthi director ndiratiga ndambuka giakwa ndakwira uguo haria mukwambiriria kuiriga uguo nginya ndeithie nani riu nyambiririe niguo Saimo na tukera kwanza ta riu Saimo ngwire ta andu a diaspora niguo andu a diaspora moka na guku magathii magakombora manyumba ma goro niguo na ingi mundu okite guku ta mweri umwe ugakoraga ona ni aratiga ona rimwe 200,000 ngiri na guikaro tu na mundu ucio okite agaka handu haha niguo agaka nyumba gake ni gwika atia na Saimo ndirakwira riu in future o uria turathi tugithondekaga project ino ona mundu ucio wa diaspora wegurira kia guku ni tukumufacilitatira uria kuhota kwiyakira nyumba njega nyumba quality ya andu mena uigiririki tukumumikira sure oko ni approve ya kanju arenda tukumuteithiriria kuona approve eriku awe ukiri survey maundu macio mothe ndiramenya kumatwara wega mothe ake nyumba wa yake ni tukumurorera nyumba yake giakwo niguo yake nginya erike wow no kana to make sure tondu ithuĩ tukwiraga ours ona turi biacara-ini we want to give service niguo na ngwiraga project ino Saimo twambirie tinambia ni undu wa rucio niguo ati ona ciana citu no ikaruta wira uriku uyu na itikoragio ngatho guekite atigire angatigite angekite asa tukwenda maundu mothe makorwo me mega na me matheru Saimo niguo nikio twakurehe kundu guku ni ndakena muno director muno tondu ni njuragio muno uhoro wa njunja na andu aya diaspora taru he mwiritu itakugweta haha uguo ritwa tutindaga tukiaria nake akanjira Saimo riu ni nyendaga ku invest no riu ni ndiri ndona handu hega ingiaka tondu ringi kuria arenderio broti agakora ringi ni arenderio goro kana ringi kuria akora twina cio akanjira kuu ni kunene muno Saimo ndingithie ku njethera broti njunja kana ruiru riu ngakena muno ni uguo mwiciritie customers aya aitu na thank you muno director gucokeria ngatho ringi na mwiroreri wakwa reke ngwire tiga ni haria riu tutangithia ati kuya video project iria cirekikaga gugu tondu nyumba ciene
guku andu ni ma investite na njira nene muno muno kwina investment nene muno ciĩ guku na director mugunda niguo uyu na rĩu bendi nayo tũgũcoka tugie atĩa nĩ wega rĩu ũhe andũ aya tondũ rĩu nĩ njũĩ merid nĩ kũrĩ andũ makwambĩrĩria kũmũka immediate nĩ mangenagia mũno tondũ rĩrĩa maigua twanĩrĩra project ta ĩno iguagwo mambia kũhũra thimũ tondũ nĩ matwĩhokire nĩ ngwenda tũmahe mathogora ma kũndũ gũkũ na mĩrĩhĩre rĩu Simon nĩguo kũndũ gũkũ rĩ na ngwenda o mũndũ ambe eĩkĩre research yake nĩguo ũngĩthiĩ harĩa ũrie broti ndĩrĩ thĩ wa milioni ici 4 okay ũngĩũka gũkũ ũguo ũrie broti cirendio 3.5 kwambata ona ndanoria no ithuĩ Simon nĩ ngwĩraga ithuĩ tugaga nĩguo tũgũthondeka tũtikwenda kĩndũ kĩnene nĩguo tũthondeke kĩndũ kĩu kĩnini no twathondeka kĩndũ kĩu kĩnini tũgie na satisfaction nĩguo atĩ mũndũ ũcio harĩa twamũthondekera hĩndĩ ciothe orio nĩ ariuga na gũkũ kwendetio nĩ tayari nĩguo na atĩ mũndũ ũcio na nĩ tuonete ũguo atĩ angĩkagĩa we kwenda kũgũra kĩndũ kĩngĩ kana agĩe mũndũ wao kwenda kũgũra kĩndũ kĩngĩ nĩguo okaga kũndũ acokaga owe ona nĩwe tũheaga referrals nĩguo na referrals icio igathondeka network nene mũno very true network yo nene rĩ yũkaga atĩ ona tũngĩona kĩndũ kĩu kĩnini Simon nĩguo nĩ tũhotaga gwĩka atĩa very true kwendia indo nyingĩ na tũkahota gũthondeka na tũgathiĩ tũbangĩte maũndũ ũrĩa megwĩka atĩa magũthiĩ maikarĩte rĩu Simon kũndũ gũkũ rĩ nĩguo tũrendia na thogora wa 2.5 million he cash buyer na gũkũ cirendio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingĩrĩria mũndũ tondũ na hena kambuni ingĩ cirendia haha rĩ mũndũ nĩ agoka ahũre thimũ ambe orie ndona kwanyu mũthondekete mũrendia atĩa nĩguo erwo nĩ mbeca cigana nĩguo na ndakwĩra Simon mũndũ wothe ũrenda ithuĩ mũgũnda ũyũ wĩ taitũ nĩguo nĩ wĩna taitũ na ti taitũ matha taitũ ndirakũhe ũhoro wa matha taitũ okia na 2.5 nĩ including taitũ nĩguo kũgaya nĩ inclusive ya subdivision ya taitũ nĩguo ũguo we warĩha 2.5 taitũ ĩ hau ndũrĩ mbingi ũretio ũkorwo wĩna broti yaku wetereire gwaka okay kuma hau Simon nĩguo angĩkorwo wĩ wa installment tũgũkũheo 2.8 mũndũ wa installment okay ona tinakinya 3.5 aca 2.8 tugakwĩra atĩrĩrĩ akorwo we wĩ wa installment Simon amba ũigerera milioni ĩno just 1 million nĩguo ici ingĩ nĩguo nĩ tũgũkũhe kahinda ka mĩeri ĩigana 6 Simon o ũrĩa twendagia iria cia director noguo nĩ kuga atĩa mĩeri 6 ũngĩkĩigĩrĩra milioni rĩ wĩ wa installment rĩ ndwagĩtia 2.8 watigwo na 1.8 I'm sorry 1.8 ĩno anga nĩ thiginire nĩ ya njonora twĩ kamera-inĩ we thimũ ĩno wena nĩguo ndakũrire goro ndũrĩ wa njonora rĩngĩ na mũthenya 1.8 rĩ divide by 6 matatũ anjĩra Simon rĩu rĩ ona maũndũ marĩa mũndũ agĩkaga atĩ menye kwĩ mũndũ ũrĩhaga karenti kau ndakwĩra ũguo ona gũkĩrĩ andũ aya diaspora ndũĩ mokaga gũkũ mũndũ oka gũkũ mweri atigaga mau matatũ by the way nĩ matatũ wow Simon ũgakorwo wĩna mũgũnda waku handũ broti yaku handũ ũngĩaka yes na hau bado na including title inclusive ya title nĩguo rĩu rĩ nĩ ndikĩũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ niĩ actually niĩ ndirĩ ndaigua kũndũ broti ta ici kwanza cia goro nyingĩ ũguo cirarĩhwo na mĩeri 6 gũkũ nĩkuo kwa mbere tondũ kaingĩ ũheagwo mĩeri 3 na 2 ũguo ngauga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna family mũndũ yani rĩu wĩrĩndĩ gũceto
na nä njå ona må ndå wothe werorera video ĩno wä rä ndä gå cetwo rä u hatirä kä girie nakio gä a kwä gä ra na må gå nda nä guo na no igua wa mahe plani wambe wä igä rä re mirioni ĩmwe actually nä ona ngugaga okuga nuthu må ndå ambe agä rä re nuthu thank you muno director itihega Simon andå aya mawanjirie nä å rä meciragia nä ndona nä å mecirä tie na rä u ndirona hena kä girio gä othe na må gå nda nä guo cio na nä wĩigua ũrĩa director auga director anjĩrire twambe tũke gũkũ nĩgetha andũ mone ũrĩa project kana mũgũnda ũyũ ũhana after 2 weeks nĩ tũgũka mũgũnda ũyũ ũkĩirigũ tũke twe video icio ciothe ningĩ tũikaranga tũke tũmuonie gũkũ thĩinĩ ũrĩa gũgũkorwo gũthondeketwo wega gũgathondekwo bara wega gũgekĩrwo matawa gũkahandwo tũmĩtĩ nĩ tũmĩtĩ tũrĩa tũhanda kaundu kega we nyingĩ tũikaranga rĩu tũgoka tũmuonie nginya gate no nĩ njũĩ nĩ ũkũhe ĩtagwo plan kana ĩtagwo nĩ ngũkũhe plan nĩguo ndĩmekĩrĩre haha rĩu monera gũgũkorwo kũhana na ndakwĩra this is the best project actually rĩrĩa tũrĩ twarutanĩire na mũrata wakwa andũ a diaspora by the way na he kaũndũ wa gweta kangenia mũno andũ aya diaspora rĩ ndĩmarĩrĩrie haha rĩ tondũ nĩo makoragwo mekũnene rĩ ta rĩu he hĩndĩ he nyũmba ndanagĩrĩra haha na nĩ makenire mũno na magĩcigũra na no ũrĩa mũndũ eragwo nĩ mũndũ ndĩra nyũmba ndĩrendia Simon andũ a diaspora nĩo magũrire nyũmba icio by the way nona tũkĩrĩ nawe nĩ ũraririkana magakorwo atĩrĩrĩ nĩ mendaga kũ invest ta rĩu mũndũ no ende kũgũra kĩa gũkũ nake no akarigwo atĩrĩrĩ ngwĩhokera ũ rĩu harĩa wangenia mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ no ũhote kũmũdirect ena kũrĩa maũndũ macio nĩ mũkũmarora Simon mũndũ ũyũ wona agũra kĩa kĩu nĩguo enda oke nĩ arenda gwaka nĩguo tondũ rĩmwe no ti gũgĩcambia nyũmba cia kĩrĩa cia kũgũra ningĩ rĩmwe nĩ ikoragwo na tũ challenge 1 2 kana rĩmwe ũgakora rĩrĩ ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo tiguo ngĩenda hihi nĩ ũkwendaga table room nene nĩ ũkwendaga open kitchen bedroom nĩ ũkwendaga angĩkorwo ihana atĩa koguo kanyũmba kau Simon gwake wekĩte ũrĩa ũkwendaga ka design ũrĩa ũrenda rĩ ithuĩ nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra atĩ gakwĩra niĩ ngwendaga kitchen ihana ona we no contract ũkũnengera project athondeke nĩguo nyũmba yaku yũke yakwo na nithuĩ tũrũgamĩrĩra nginya tũtige nyũmba ĩyo nĩ ekata nĩ yarĩka na ĩkĩrwo kĩndũ gĩothe quality ningĩ maranĩraura marate ngai kwagĩrirwo ngandũ rangi nĩ ũronũka nĩguo aca ĩkĩrwo kĩndũ quality nĩguo na also tũma advice thĩinĩ wa minimize cost thĩinĩ wa mĩako ĩrĩkũ nĩguo ũgakoraga kanyũmba kau araka rĩ atĩ mbei ĩrĩa eka atĩrĩ nĩ kĩndũ arona nĩ favorable nĩgetha Simon tondũ tũrenda estate ĩno mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgĩthira nĩguo andũ makorwo maikarĩte gũkora na tũgakorwo na project tũrĩtĩagĩra nĩguo na ũmenye rĩu waigua nĩ gwakĩrwo nĩ tayari wa mbere nĩ nyambire ndakwacũĩra ndakwĩra atĩ kambuni ĩno nĩ ya kwĩhokeka na director wĩ mwĩhokeka na nĩ ngwenda andũ aingĩ mahane ta director tondũ nĩ nyonaga nginya nĩ ũraimagine mũndũ mũrendia mĩgũnda ĩgathira ũgakorwo kũrĩhĩtwo ta mburoti ithatũ excess ya kuga nĩ gũcokia mbia Simon ũndũ ũcio nĩ tu wa bata mũno kũu nĩ kwĩhokeka kwa goro mũno na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrangenia kũigua atĩ no mũrũgamĩrĩre andũ magĩaka rĩ inyuĩ ti atĩ nĩ biacara mũrĩ ya gwaka nyũmba ũguo nginya rĩrĩa mũgwakĩra mũndũ ũyũ nyũmba cost ndĩgũthiĩ igũrũ ĩtiguo ũkũheo o mathabu mega nyũmba ĩrĩa ũngĩragũrire mirioni 50 ũkore rĩngĩ yarĩka na ta nuthu wa mbeca icio ĩtiguo so ti biacara ithuĩ tũrĩ ti biacara ũguo haha nĩ kũgũra kĩea na akorwo nĩ ũrenda gwaka kanyũmba gaku ka mansion kega ũguo kambuni ya tayari haha nĩ ũndũ waku na nĩ ndakena mũno ndaigua ũguo tondũ na niĩ nĩ ndĩrĩtĩagĩra project ĩno na arata arĩa onao ndĩ nao a diaspora magĩkanjũria kĩũria nĩ ngamarehe handũ harĩkũ ũguo mwĩ karibu sana gũkũ gwa tayari na ona angĩkorwo hihi we nĩ wakĩte gũkũ kana hihi nĩ waigĩrĩire na handũ ũngĩaka nĩ njũĩ ndũngĩaka
ndũngĩaga arata aku na ndirarĩria andũ a diaspora aika ndirarĩria nginya andũ arĩa me gũkũ muko karibu sana muke state ĩno hĩndĩ ĩngĩ nĩtũkona tũmaheritwo mũthĩ kana tũkamaheritwo hĩndĩ ĩngĩ tukamahe hĩndĩ ĩyo kana tukamarehera harĩa gate inĩ tumuonie so mko karibu sana ũngĩkenda gũka site visit kana kuona kũndũ gũkũ kũrĩa kũhana nĩ ũkũhũra namba ya tayari ya thimũ na nĩyo 0715 kama ũrio mũthĩ arenda gũikara na kũrĩa arenda gũkũheana namba ang'arahang'ĩra material kũrĩa 0715 99 9909 iyo niyo namba ya tayari 0715 999909 no nani nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ na 0724 333313 na ngwĩraga ũngĩkona ngĩheana namba ĩyo haha kwanza biacara-inĩ nĩ ndana advertise indo nyingĩ haha na ndĩraigua ngĩheana namba yako no haha nĩ heanaga tondũ kambuni ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka ũngĩenda wobici gũka wobici cia tayari ũgũka Thĩka ũkĩingĩra Thĩka harĩa Thĩka ĩtiganagĩra na Garissa Road rĩ hau he stage ĩtagwo ya Gatitũ ĩtiguo na hau he betũrũ igĩrĩ he Shero na Toto gatagatĩ wa Shero na Toto nĩ harĩ building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wobici cia tayari kũu na nĩ ũgũtugwo wega rĩu mũgĩcemania na Kamori nĩ mũthuri mũhoreri mũthuri mwendia andũ na nĩ agũgũtuga wega mũno so mwĩ karibu mũno na nĩ ngũkwĩhoya tu mũrata wakwa ma angĩkorwo biũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũceto ndũgatinde ũgĩetha kĩa kũndũ kũngĩ rĩu gũkũ nĩkuo na nginya rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega kũrĩa wĩiguaga andũ mokiragio nĩ nyoni nĩ ndũraigua nyoni cikĩra na no rĩu haha we ĩno nĩ estate rĩu ĩgũtuĩka ya itonga we mũno he estate ĩna haha handũ hetagwo Kahawa Sukari ĩtagwo extension kana ĩtagwo atĩa Sukari B kũndũ kũu rĩ tondũ niĩ nĩ ngwĩraga nĩ ndaikaraga hau handũ hetagwo Kizito rĩ ngwĩciria kũndũ kũu cia ciumaga kĩndũ 1.5 itirarĩ goro Sukari B thaa ici nĩ cirauma atĩa ngwĩciria nĩ cikĩrĩtie mirioni 10 Sukari B na no nyende rĩngĩ ũrĩrĩrio ũguo tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũĩ tondũ nĩ ndathiĩte hau kũũria ũguo rĩrĩa ndagweteirwo mbei ona ndiendire kwaria rĩngĩ na kũndũ gũkũ ndona ta gũgũthiĩ ũguo thaa ici tũramenderia cia ici 2.5 rĩu no andũ arĩa makũgũra thaa ici rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ na plan cia gwaka mĩaka ĩrĩ gũka rĩ handũ haha ndirona ta hakorwo he thĩ wa mirioni 5 ĩtiguo ũguo mũrata wakwa ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ project ĩno wĩ karibu sana director ngwenda gũkũheana another example taneka atĩ nĩguo ta rĩu Simon ngĩthiĩ harĩa na no nyende mwĩroreri acera Rũirũ nĩguo wa wĩrũirũ rĩ wambate tũrathi na Gĩthũngũri nĩ ndahona he estate ciĩna hau cigana ũna hena ta ithatũ ta inya nĩguo estate icio Simon niĩ nĩ ndirikanaga nĩguo mambĩrĩria kwendia mũthenya wa mbere he mũthuri wokire wathĩ Ndigua akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tuone hena cianjĩrĩtwo na haha nĩ ciendagia atĩa 750 ũrauga gũkũ kũrakorwo nyũmba Simon ũmũthĩ ũtarĩ na ikũmi kuota ndũngĩona na ngũtũma mũndũ athiĩ na hau ndĩrauga wahĩtũka kĩrĩa borithi ya kĩrĩa gũikũrũkia ũguo kĩrĩa karũĩ kau kĩ good ũthiĩ na hau wambate na hau magangiri 700 ona amwe nĩ 600 500 kwĩna imwe cimĩte 500 gwĩcia 600 kaindarĩku na titene acio aca Simon ona ũthiĩte mũno nĩ like 10 years rĩu matũngĩaga kũgũra gũkũ tũkeraga ciana citũ nĩguo Simon rĩu kũndũ gũkũ wona thaa ici ũguo kũhana wona mĩako ĩrĩa yambia kũigĩrĩrwo kũrĩa wona nyũmba iria irambia kwendio gũkũ nĩguo Simon eterera andũ aitũ ndamũthaitha ũkai kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kujeni kabla kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kũndũ gũkũ wanjĩra mũgũnda ũyũ hĩndĩ ũraikarĩte ũtakwendio na rĩu nona ũrĩa andũ maũmbanĩra ũguo mbanĩrwo Simon mũgũnda ũyũ ndũninĩte mĩaka I think is like 2 years kuma ambia kwendio kuma kũrĩa ambia kwendia ũikũrũkĩte na nĩwona nĩguo rĩu rĩ niĩ ona ndikwaria ciugo ingĩ tondũ tũrĩ ona video ingĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka director thengiũ mũno na ndiũ ngĩmera atĩ ciugo cia mũico no kũmera marathimwo nĩguo na moke tũigithie nĩguo tũgĩe na wako tondũ rĩu gũkũ nĩguo mũndũ ndagetĩkĩre gũtigwo na thutha Simon nĩguo
God bless you so much na Ngai amuhe mbeca nĩ tũmwendete mũno. Thank you.